When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy. And I'm grateful for your grace. And because of how you've poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Ndamũgeithia na mwena wa Thega, tũgathiĩ mwena wa Kĩganjo, ngeithia mũndũ ũgwĩtwo Apostle Ambrose Ng'ang'a. Ndakũgeithia mũno, ndungata ya Ngai. Andũ a mwena wa Karibaribi, andũ a mwena wa Ngoingwe, ndamũgeithia mũno. Harĩa Senik, ndamũgeithia mũno. Andũ a mwena wa Mang'u, andũ a mwena wa Gatũkũyũ, na inyuĩ ndamũgeithia mũno. Na ngacoka ngatĩĩa andũ a mwena wa Gatei, andũ a mwena wa Makwa, andũ a mwena wa Gĩthũngũri, ona ndingĩriganĩrwo nĩ andũ a mwena wa Kairi, na inyuĩ ndamũgeithia mũno na ndamũtĩĩa mũno mũno mũno. Ngai mũkorwo akĩmũrathima. Andũ a mwena wa Gakoe, andũ a mwena wa Igegania, ngĩra Igegania nĩkuo nyumĩte, na inyuĩ ngamũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra niĩ Mbũgũ wa Ngũi na Kahũra, na ũrĩa mũkĩraga tene ũkorwo mũkĩhingũra tabarĩra ĩno, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania hamwe na tũkorwo tũkĩigua maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ririkana gũkũririkania atĩ ũkorwo ũkĩnjarĩria thĩinĩ wa namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩyo 0721890311. Na niĩ ndiũrĩtwo nĩ hinya, nĩkĩo ndoka na gũkuongera hinya ũrĩa Ngai witũ ahete. Ningĩ nĩ thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook, ngongĩta Fred Kahũra. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwitũ ta kambuni ĩno ya Gĩkũyũ TV, tũkorwo tũkĩta Gĩkũyũ Television, wona wathiĩ harĩa nĩ ũgũkora ndũmĩrĩri ya mũthenya ũmũthĩ, na ũkorwo ũkĩ like, ningĩ ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku. Ũngĩkorwo na rũgano ũngĩenda kũgaya na niĩ Mbũgũ wa Ngũi na Kahũra, no ũkorwo ũkĩnjarĩria thĩinĩ wa njĩra icio ndakorwo ndakũra, either namba itũ ya themethi kana thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa Facebook, na nĩ ngũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ na ngorwo ngĩkũrehe kũndũ gũkũ. Mũthenya wa kiumia twekendire gũcokera rũgano twarĩ naruo rwa mũndũ ũgwĩtwo Shiko Kanjeri, mũirĩtu ũrĩa warĩ stripper. Stripper nĩ andũ arĩa mainaga matarĩ nguo. Na thutha wa ũhoro rũgano rwake rũtiarĩkire, no ndĩrona atĩ nĩ akinyĩtie kũndũ gũkũ, na ngona atĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwake. Ngomba gũtambũra andũ arĩa maingĩre thĩinĩ wa Gĩkũyũ Television, na mbere matambũre nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Andũ, mũndũ ũgwĩtwo Maina Manchester Zlantanorian aranjĩra Thika Kĩganjo twĩ mĩtambo-inĩ sana, nĩ eteire tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Wa cira wa Gĩtugĩ anjĩra Kariobangi twĩ hamwe mũno mũno. Na wona twaingĩra Kariobangi, ngatĩa andũ a Church of the Lord a mwena wa Kariobangi, hamwe na a mwena wa Thika Road, ũthiĩte ũguo, ona mwena wa Mwĩki, ngamũtĩa inyuĩ othe mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Shelmi Wangoi Shelmi, ndakuona, ũranjĩra pamoja sana. Shiko Gakere Gacarage, ndakuona. Willy Okware, Terry James, Baba Njao, Mwangi wa Bethi, Peris M Korayez, Alex Maju, ngamũtĩa mũno mũno. Ithaa rĩa mbere tũkoragwo tũkĩigua kana tũkoragwo tũkĩhoya, tũkoragwo tũkĩigua kiugo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ. Narĩo ithaa rĩake na ithaa rĩa gatatũ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na toguo ndakorwo ndakwĩra, mũgeni nĩ rũgano rwake tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naruo. Koguo kwa ndagĩka ici tũkwamba gwĩtana matu-inĩ nĩgetha Ngai atũhe hinya wa kũhota kwambĩrĩria thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Na ngĩcokereria nĩ gũkorwo ndaingĩra kũrĩa kwa ndũmĩrĩri nguhĩ, na ningĩ nyingĩre thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook, nĩgetha tũkorwo thutha ũcio ngakũhoya ũkorwo ũkĩhingũra gĩkũnjo gĩakwa na ũkorwo ũkĩrora hihi harĩa kĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩcoke, nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kiugo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ. No kwa ndagĩka ĩno tũkwamba kũhoya nĩgetha tũigue, nĩgetha tũhoe rũtha kuma matu-inĩ. Inamia ũthiũ waku tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamba gũgũtĩa, ndamba gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtwaranĩte na niĩ kiumia kĩgima. Ndamba gũgũtĩa nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kiumia, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndamba gũgũtĩa nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV o harĩa hothe arakorwo akĩnjindorera, mĩena ũrĩa yothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona arĩa me diaspora, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndamba gũgũtĩa, ndamba gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ o mũndũ o mũndũ. Ndamba gũgũtĩa nĩ ũndũ wa kambuni ya Gĩkũyũ TV. Ndamba gũgũtĩa nĩ ũndũ wa arĩa tũrutaga nao wĩra. Ndamba gũgũtĩa nĩ ũndũ wa management. Ndamba gũgũtĩa ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa thaa ici ndĩramemerekia nĩ amu tondũ kwĩna thayũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamba gũgũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ maũndũ mothe, tondũ we wĩ Ngai. Ndamba gũgũcokeria Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa mwĩrĩ kĩongona kĩa matu-inĩ. Ndamba kwĩra mehia na mahĩtia makwa nĩgetha kĩroko ũmũthĩ nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Ndakoya wambanĩrie na ithuĩ kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona kĩrĩko kĩega. Ndahoya kĩgongona kĩa matu-inĩ roho waku mũtheru aitane rũme rwakwa na rwaku nĩgetha memerekerie andũ aya kũringana na we ũrĩa ũkwenda no ti kũringana na ũrĩa niĩ ũrĩa ngwenda. Ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ athomu ona athomu nginya kũngĩra, angĩ mena PhD, angĩ mena madigiri kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũnjagũrĩte mũthenya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ngorwo ngĩaranĩria mũrori wa Iko TV, nĩgetha ngorwo ngĩmemerekeria mũrori wa Iko TV, nĩgetha ngorwo ngĩhe kiugo na ngorwo ngĩmũmĩrĩria mũrori wa Iko TV. Ti korwo nĩ kwagĩra njagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩhũthĩre ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩambĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ na mbanĩrĩrie naniĩ, tuĩka gĩtagatĩ ona kĩrĩko kĩega wa theru baba. Ndahoya roho waku mũtheru akorwo igũrũ rĩakwa, ndahoya roho waku mũtheru akorwo igũrũ rĩgiĩ mwĩroreri maũndũ marĩa kũigua mũthenya wa ũmũthĩ, nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmũhingũre matũ na ũmũhingũre ngoro yake nĩgetha kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩiganĩre ngoro-inĩ yake, nake athuthuria maũndũ agwĩtĩkĩre. Ndakũrekera maũndũ mothe moko-inĩ maku tondũ we nĩwe ũtũĩ. Bũrũri witũ wa Kenya ndaũneana moko-inĩ maku, mũtongoria wa bũrũri nĩ moko-inĩ maku, arokũmenya arokwenda makĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Opposition nĩ moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũrungu wa theru baba onao marokwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, marothuthuria njĩra ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, mareka kũringana na we ũrĩa wendete kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ mwaka ũyũ tũraũrathĩra ndũgũkorwo na thakame kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ amu wona mũndũ amba gũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndarehe campaigners arĩa othe mararũgama itĩ cia ũmbunge, itĩ cia senator kĩgongona kĩa matu-inĩ, women representative kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mararũgama baba Jesu meta magavana kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndamanena moko-inĩ maku kĩgongona kĩa matu-inĩ, ma MCA nĩ moko-inĩ maku wa theru baba, ũrĩa wothe baba kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrahoya gĩtĩ mwaka ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamba kũmũtĩra roho waku mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ, wambe ũmũthuthurie baba Jesu, nawe baba Jesu ũmwĩkĩre baba Ngai gũgwĩtigĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha maũndũ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ mathiĩ na mbere kana mathiĩ na mbere kwa wega waku Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakwa ihinda rĩrĩa ndekeno wa theru baba, ũrũmbũiye bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa kwĩna ng'aragu ũtũhotanĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũhe irio kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũhe mbura ya kĩmera wa theru baba, tondũ wona rĩrĩa mbura yaura kĩgongona kĩa matu-inĩ yũkaga kũhũnia mahiũ, yũkaga kũhũnia nginya andũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetia mbura ya kĩmera wa theru baba, na ningĩ twetia mbura ya kĩrathimo. Arĩa mena mabiru mathibitarĩ ndũkĩmaririkane, arĩa mena andũ arĩa marwarĩire mĩciĩ ndũkĩmaririkane. Nĩ hĩndĩ ciana baba kĩgongona kĩa matu-inĩ cirathiĩ midterm kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamoera hinya wao kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩa magĩtungatĩra aciari kĩgongona kĩa matu-inĩ, matigakorwo marĩ mĩrigo kũrĩ aciari, no makorwo baba Ngai marĩ kĩrathimo, matuĩke ciana cia gwathĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ, matuĩke a gũthikĩrĩria aciari ao kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ta ũrĩa ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko maku wa theru baba, atĩ nake ũrĩa ũgatĩĩa mũciari kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩakongerwo matukũ wa theru baba. Ndametĩria ũhotani wa theru baba ona mahinda maya me midterm, na ngoma mũru ũrera baba Jesu kwĩgocithia ĩ nĩwe twaregana nake na ihinda rĩnene baba Jesu Ngai. Ndatia baba Jesu ũrore arutwo wa theru baba, party ciothe, department ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmarũmbũiya. Ndingĩriganĩrwo CEO wa tafa wa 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 kambuni ĩno wa theru baba, onake ũtũra mũrũmbũyĩtie, ũtũra ũnyitĩte meciria make na ngoro yake. Nake baba Jesu ndahoera arĩa othe tũrutaga nao wĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmemerekagia nao, management wa theru baba, editors kĩgongona kĩa matu-inĩ, ma producer na ma director kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũtuĩke wa kũmahotanĩra. O mũndũ o mũndũ ena ihoya rĩake wa theru baba, na ũndũ ũkĩmaiguĩra tha tũrĩa tũraga muoyo. Kambuni ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamĩhoera favor wa theru baba, ndamĩhoya ũtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamĩtĩirie favor kumania na matu-inĩ wa theru baba Jesu. Arĩa ũrĩ baba Ngai nao matwĩrora ĩ nao favor ĩyo magatapu wa theru baba Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakoya ũhotani waku thĩinĩ wa kambuni, ndakoya baba Jesu ũtũre ũtũiguĩrĩire tha wa theru baba, ũtũre ũtũrĩithĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndahoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mũrũ wakwa mwende, ndĩracokeria ngakũhoya ũkorwo ũkiuga kana ũkorwo ũkĩcaria gĩkũnjo gĩaku harĩa kĩrĩ, rĩrĩa tũgĩcokereria tũigue kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Imela, oh, imela, okaka, oyekerua, imela, imela, hey, ezemo. Nĩ thengio mũno mũrori Kũ TV nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na niĩ na thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko, na ngagũtĩa mũno. We ũrathiĩ ũkĩnyandĩkagĩra ndũmĩrĩri, ngagũcokeria ngatho mũno. We ũrathiĩ kwa thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook rwa thĩinĩ wa Fred Kahũra, ndĩrakuona ngagũtĩa mũno. We wĩ thĩinĩ wa Iko Television na ndĩrakuona. We mwena wa Twitter ona nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku, ngamũtĩa mũno. O harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Na tũkwamba gũtambũra andũ erĩ, na ngakũhoya ũkorwo ũkĩharĩria gĩkũnjo gĩaku kĩa mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩigua Ũrĩa igũrũ kana ũrĩa Jehova kana kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ngakũria ũkorwo ũkĩhingũra gĩkũnjo gĩaku na thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria kana thĩinĩ wa Genesis 17, no ngwamba gũtambũra andũ erĩ kana andũ atatũ. Na mũndũ ũgũtwo Gabriel Nderitu, nĩ ndakuona gũkũ kwa gwa Fred Kahũra. Ngũgĩ wa Gathiomi, ũcio no ikanda harĩa Karibaribi, anjĩra etereire o kuona kana itumbĩ nĩ rĩacenjirie maũndũ. Anita Ann mwena wa Kiambu, kũgeithia mũno na kũrĩtwo wanjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Lea hamwe na gĩtonga gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Solo, ndamũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Solo Solomon Kinyanjui, no ageithio mũno nĩ Anita Ann. George Georgex Kinuthia Pablo, ndakuona mũno my brother. Bosco Mboro, ndagũtĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo Gathua, na ndakuona mũno. Betty Njeribito wĩ kũrĩa mwena wa Igegania, wanjĩra andũ othe a Igegania meigue me represented nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Betty Njeribito. Wanjĩ uko tuned, uko sawa, nĩ wetereire tabarĩra mũthenya ũmũthĩ. Ambrose Ng'ang'a, nĩ nguonete ndũmĩrĩri yaku. Ona Salme Dumbe, na wanjĩra no wetereire kuona maũndũ ũrĩa maikarire. Kezia Wanjiko, hĩ, ũranjĩra nĩ makandũ nĩ makorwo makĩgerera ĩ na gũkorwo ũkĩona maũndũ ũrĩa maikarire. David Moneki, Winnie Mwangi, Rachel Wangari, Luisa Claire Kinyua wa Iratũ, ehe, Mũrong'a wa Njiko Jemima, Naomi Shiro, ehe, Esther, ndakuona. Carolina Josephat, ndakũgeithia mũno wĩ kũrĩa mwena wa Kayole, kwanjia ngĩkũgeithia andũ othe a mwena wa Kayole. Na mũndũ mwena ũcio wa Kayole na ũkorwo ũkĩndeithĩria pastor wĩ kũu, pastor wĩtagwo Kũi, twarĩ nake haha na ũkorwo ũkĩngeithia aumĩte mwena ũcio. Andũ a mwena wa Rũngai, ndamũgeithia mũno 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 na ngamũcokeria ngatho mũno. Ehe, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo, ehe, ndona chairman ũgwĩtwo Peter Njiri, ndona ndũmĩrĩri yaku. Njoka wa Gatuĩria, ndakuona. Purity Migwe, ndakuona. Esther Jenga, uko mitamboni sana. Ehe, Rose Njeri Mwangi, ehe, na rũgano rũu ngorwo ndona ndũmĩrĩri yaku no ngakwĩra atĩ no ũkorwo ũkĩruona thĩinĩ wa YouTube ya Kĩmera kĩa Mwĩhoko. Ngona, ehe, ndona ndũmĩrĩri yaku, nĩ ngũthomete ndũmĩrĩri yaku mũndũ ũgwĩtwo Gabriel. Atĩ inyuĩ othe mwathiĩ na mbere kũnjarĩria gũkũ kwa Fred Kahũra, na tũkwambĩrĩria na andũ thĩinĩ wa ithaa rĩa mbere, tũkwambĩrĩria na andũ a mwena wa Gĩkũyũ Television. Ann Kuria, ndakũgeithia mũno. Caroline Mwaũra, ehe, Anita Princess, Jane Wangeshi, aya Mũciri John, ndakuona, ndakũgeithia mũno mũno. Ndagĩtarĩ nĩ MCM mtarajiwa. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Karanja, Rafael Murori, andũ, ehe, mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u, ndakũgeithia mũno mũno. Na wona ndageithia mwana wa mũndũ ũgwĩtwo John Ndung'u, ndarikana ke mũndũ ũngĩ wĩtagwo John Ndung'u wa kũrĩa mwena wa Kĩamba gwake, njĩra ngĩmũgeithirie mwenda wake kana bebi yake ũgwĩtwo Charity Ndung'u, makorwo harĩ mwena wa Kĩamba, na akorwo akĩnjĩra atĩ kĩhĩ no kĩronga na makai merĩ, na nĩngamwendithĩria kana ngakĩendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai ĩkorwo ĩkĩonga na makai merĩ. Ndagũcoka ngaririkana mũndũ ũgwĩtwo Baba Jerry, ehe, kana mũndũ kana mũndũ ũgwĩtwo Gaciĩ e harĩa mwena wa Sinia hau ũguo, ona mũthuri wĩtagwo Baba Jerry nĩakorwo akĩnjĩrĩte, nĩakorwo akĩnjĩrĩte, nĩakorwo akĩnjĩra ngorwo ngĩmũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Waithaka, makorwo magĩthiĩ nake kĩama na akamũririkania no marĩcemania. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kamau, ndakũgeithia mũno mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Gaciĩ, ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio ũrakorwo ũkĩruta ũcio mwega, ũgakorwo ũkĩrora harĩa ngari waigua nĩ yarehera jam, ũgateng'era ho ihenya ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Henry Mwangi, ndakũgeithia mũno. Na hau Henry Mwangi ngarikana mũndũ ũgwĩtwo Baba Gĩkonyo ekũrĩa mwena wa Dandora kana mwena wa D, akokote ndona ndũmĩrĩri yaku ngona atĩ mwena mbembe yaku na mwena Gĩkonyo hau nĩ hĩndĩ ũrakĩonia atĩ ũrĩ na mũthuri mũrata. Ndona ndũmĩrĩri yaku, ngageithia mũndũ ũgwĩtwo wa Kanyambu we mwana wa mũingĩ harĩ ha mwena wa magũrũ, ndakũgeithia mũno mũno wa Kanyambu, njĩra na ngũkorwo ngĩgũgeithĩria Kanyambu oro hamwe na mbembe yaku. No mũthĩ nĩkĩ andũ marageithio no mbembe, no mbembe? Ngwĩciria nĩ nĩ mũico wa mweri, rĩu ngwĩciria maũndũ ti moru. Mũndũ ũgwĩtwo Wahundũng'ũ, ndakũgeithia. Naitwo Nancy Lea Martin, Karina Karanja, ndamũgeithia inyuothe. Blessed Mother, I salute you my sister. Vivi Shiro, Beatrice Wamĩtĩ, ndakũgeithia oro nawe, ndamũtĩa mũno mũno na ngamũcokeria ngatho. Mũndũ ũgũtwo Lynn Mwangi, ngagũcokeria ngatho mũno hamwe na Mary Wangui, ndamũcokeria ngatho mũno mũno, mũrĩ arata ama hĩndĩ ĩyo twarĩ na ihinda iritũ rĩa gũkorwo tũkĩhurũkia kana kuma rĩrĩa Baby Brian ahurũkire, ngoretwo ngĩona ndũmĩrĩri cianyu cia gũtũmĩrĩria na ngamũcokeria ngatho mũno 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 mũno. Andũ a mwena wa Igane, George wa Mpesa, ndakũgeithia oro hamwe na maitũ wa Ngui. Nawe ndagũtĩa mũno wĩ harĩa mwena wa Igania. Na nĩ ũkũĩ maitũ wa ngũi ndainũka ta hĩndĩ ndarĩ kũndũ kũu mathiko marĩ harĩa mwena wa Gakeu. Eh, nĩ anjĩrĩte ngo ngamũgeithia wa Mwaũra. Wa Mwaũra e hau ũguo hau gĩtũna hau kona-inĩ ndamũgeithia ũrĩa nĩ ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ kwa Gigi ũgathiĩ wĩikũrũkĩte ũguo mwena wa Kĩmuni ũgathiĩ harĩa ha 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 wa, ha Wanjuri kana ha Gatehi. Ndamũgeithia mũno bamĩrĩ yothe ya gwa Gatehi. Ngakũhoya mwĩroreri wakwa ũkorwo ũkĩhingũria gĩkũnjo gĩaku nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na toguo ndakorwo ndakwĩra tũrathoma thĩinĩ wa eh, kĩambĩrĩria 17 1 nginya 5 na kamwari ga 15 nginya ga 17. Na gĩkĩ kĩroiga atĩa? Na rĩrĩ, rĩrĩa Aburamu akorirwo arĩ wa mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru, na niĩ nĩngwĩka nĩngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe na ũtuĩke mũkinyanĩru. Na niĩ nĩngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe na nĩngatũma ũkĩrĩrĩrie gũthegea. Nake Aburamu akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ. Nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ, nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ona ningĩ, kuma rĩu ndũgacoka gwĩtwo Aburamu, ũrĩtagwo Iburahĩmu, nĩ ũndũ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Na nĩ tũrũge hau tũthiĩ kamũhari ga 15 okarĩga atĩa. Ningĩ Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩ, ha ũhoro wa mũkaguo Sarai, Sarai-rĩ, ndũgũcoka kũmwĩta Sarai, rĩtwa rĩrĩa arĩtagwo nĩ Sara. Onake, onake-rĩ, nĩngũmũrathima, na ningĩ nĩngatũma agũciarĩre kahĩĩ. Ĩni, nĩngũmũrathima, na nĩ nĩagatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ, na thĩinĩ wake nĩgũkoima athamaki a gũthamakĩra irĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo Iburahĩmu agĩkĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ agĩtheka, akĩyũria na ngoro atĩrĩ, githĩ mũndũ wa mĩaka 100 ahota kũgĩa mwana? Sara nake, na nĩ wa mĩaka 90-rĩ, githĩ aciara? Mwĩroreri wakwa wa Iko TV, twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 5, kamũhari ga 15 nginya kamũhari ga 17. Na gĩkĩ kĩratwĩra atĩa? Kana ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra maũndũ merĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrathimo na njĩra ũrĩa gĩũkaga, kana ũrĩa kĩrathimo gĩũkaga. Kĩrathimo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩtwa. Kĩrathimo gĩgĩũka, marĩtwa nĩ macenjagia. Nĩkĩ? Mbere Iburahĩmu atanetwo Iburahĩmu etagwo Abraham, nake Sara atanetwo Sara etagwo Sarai. Koguo na nĩngũririkana kana ũngĩthoma thoma kĩrĩkanĩro ho igũrũ, ngwĩraga hĩndĩ ciothe kĩrathimo gĩgĩũka nĩ kũrĩ kĩrathimo original na kĩrathimo counterfeit. Koguo ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩrora igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kĩrathimo kĩambaga gwĩkũnja kamũira kĩrathimo kĩnene gĩkinyanĩre. Tondũ Sara thutha wa kuona ihinda kana thutha wa gũikara ihinda inene marĩ kĩhiko-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nĩ akorirwo atekũgĩa mwana, na akĩkorwo agĩthaitha mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu makorwo magĩkoma kana akorwo agĩthiĩ nja, na makĩgĩa mwana na mũndũ ũgwĩtwo Hagai, na makĩgĩa mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli. Nake Ishumaeli rĩrĩa agĩirwo, rĩu ũcio tiguo warĩ muoroto wa Ngai, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kamũira gĩũke nĩ gũkaga counterfeit blessings. Koguo ũrĩa gwathire nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu rĩrĩa magire mwana, thutha wa kũgĩa mwana nake Ngai nĩ amumĩrĩire, nĩ amu the appointed time of God, kana rĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩire, no nginya kĩrathimo kĩngĩokire. Ndiramenya wĩyũmĩrĩirie kwa ihinda rĩigana atĩa, ndiramenya wĩitĩte maithori kwa ihinda rĩigana atĩa, no mau mothe ũragerera nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai ti kinyanĩru. Na rĩo ihinda rĩa Ngai wona rĩakinyanĩra, maũndũ mothe no nginya marĩrũgama. Na rĩrĩa ihinda rĩa Ngai rĩakinyire, Ngai akiumĩra mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Na kĩndũ kĩa mbere ambire kwĩra Iburahĩmu, ndũgũcoka gwĩtwo Abraham, no nginya wĩtwo Iburahĩmu. Nĩ amu Iburahĩmu ũgũkorwo wĩ ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ na nĩ ũgũthegea. Na rĩrĩ, to ũguo, ona mũndũ ũgwĩtwo Sara oro nake Nĩ egũcenjia rĩtwa, ndegũkorwo agĩtwo Sarai, egũkorwo agĩtwo Sara. Onake nĩ agakorwo e nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ kana nyina wa ciana nyingĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ amakirio nĩ ũhoro ũcio, akĩyũria atĩrĩrĩ, gwakĩhoteka atĩa mũndũ wa mĩaka 100 akĩgĩa mwana? Gwakĩhoteka atĩa mũtumia wa mĩaka 90 akorwo akĩgĩa mwana? Ũngĩthoma hau mũgwanja hau 17 thĩinĩ wa Genesis, kana thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 17, kamwari ga 18 na inyanya gũikũrũka ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ athaithire Ngai, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, awa niĩ ndireganĩte nawe, no ndagũthaitha atĩrĩrĩ, narĩ korwo Shumaeli etĩkĩrĩka nĩgetha akorwo akĩgaya igai rĩakwa. No nake Ngai nĩ aregire. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ amu Ishumaeli ndarĩ mwana wa gũthe, ndarĩ mwana wa wa rũciaro, kana tiwe Ngai endete akagaya mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. No Ngai nĩ amũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Iburahĩmu nĩ ngamũrathima, no nake mwana ũrĩa ũkũgĩa nĩ ũkũgĩa kĩhĩĩ gĩgwĩtwo Isaka. Isaka nĩwe ũgakorwo arĩ mwana ũrĩa ũkoerera kuma kũrĩ we. Mwĩra wakwa mwende, ndiramenya nĩkĩ kĩu gĩũkĩte kĩhananĩtie na kĩrathimo gĩaku. Koguo ngakũhe atĩrĩrĩ, ũkorwo mwaka ũyũ ũkĩhoya Ngai akorwo agĩkũhe kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Discerning spirit nĩ ya gũkorwo ũkĩmenya atĩ kĩndũ gĩkĩ gĩoka ĩ hihi nĩkĩo gĩakwa. Ũndũ wona woka, wona hihi tokorwo nĩ ũhoete mũno, ũkahoya hĩndĩ ndĩrenda wĩra, ũkaigua karubu kaimĩra ka wĩra, amba ũcoke maru-inĩ ũrie Ngai, ĩ hihi nĩ hĩndĩ kĩrathimo gĩakwa gĩkirĩrĩirie gũkinyanĩra. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ amakire, onawe no ũmake. Mĩaka nĩ ma mĩaka 100 ti mĩaka mĩnini. Ndiramenya we wĩyũmĩrĩirie kwa mĩaka igana ndũrĩ wĩra. Ndiramenya wĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa wĩ mũrwaru, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinyanĩra. Na wona rĩakinyanĩra, rĩtwa rĩaku no nginya rĩkorwo rĩgĩcenjia thĩinĩ wa itũra rĩu. Nĩ amu ndũrĩkorwo ũgĩtwo mũthĩni, ũrĩkorwo ũgĩtwo mũndũ, ũrĩkorwo ũgĩtwo mũrathimani. Ndũgũkorwo ũkĩhingĩrwo nyũmba rĩngĩ. Ndiramenya ũhingĩirwo nyũmba kwa ihinda rĩigana atĩa. Ndiramenya hihi landlord arĩngaringĩte gwaku mũrango kwa ihinda rĩigana atĩa. Ndiramenya mũthuri wakwa akũingatĩte kwa ihinda rĩigana atĩa. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihinda wona rĩa Ngai rĩakinyanĩra, we nĩ ũgũkorwo ũgĩkomborithania. Nĩ amu Ngai nake rĩrĩa aingĩra, okaga agakũhe rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Angĩkorwo ũretagwo mũthĩni, ũgetwo gĩtonga. Angĩkorwo we nĩ ũreragwo mũgiĩki, ũgetwo mũrathimani. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ amu Ngai okaga agũpackage-ire, akoya na package. Na package ĩyo wona amĩrehe, wona yagũkinyĩra, kĩrathimo nakĩo gĩaku na ũkarika gũthegea. Ngatĩĩa Ngai ũyũ nĩ amu ihinda rĩake wona rĩakinyanĩra, maũndũ nĩ gũthegea mathegeaga. Koguo Ngai ndokaga akarehe kĩrathimo agagĩtiganĩria, aca, oka arehe mũndũ ũgwĩtwo Isaka na era mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. To Isaka tu, we nĩ ũgakorwo wĩ ithe wa ndũrĩrĩ. Na rũciaro rwaku ũrore matu-inĩ, ũkorwo ciana njata cia matu-inĩ. Iburahĩmu nĩ angĩarigirwo nĩ atĩa? Ona nĩ ũrarigwo nĩ atĩa? Ka ũratwĩra atĩa na iguo niĩ njarĩtie wĩra? Ka ũratwĩra atĩa na iguo niĩ ngiginyanĩte? Ũranjĩra atĩa na iguo hingĩirwo nyũmba o mweri o mweri? Maũndũ maya nĩ ngumĩre nginya rĩ? Nĩ ma nĩ wĩyũrĩtie na ũkeyũria na ũkeyũria na mũrigo ũkarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya namo magaikara atĩa? No rĩrĩ mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV, ndoga gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ o ũmũthĩ, eterera ihinda rĩa Ngai rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra. Nĩ amu ihinda rĩa Ngai wona rĩakinyanĩra, maũndũ mothe no nginya marĩtuĩka ma kũrũgama. Ihinda wona rĩa Ngai rĩakinyanĩra, we no nginya ũrĩkorwo wa kũhona. Rora mũtumia ũrĩa wairĩte thakame mĩaka 12 arĩragĩrwo harĩa. No rĩrĩ, thutha wa mĩaka 12 ihinda rĩake nĩ rĩakinyire agĩtuĩka wa kũhonio. Ngai wona agũtirĩra gĩthithi, ndenda gũtimakanagia ũrĩa andũ magũtuaga, gũtimakanagia ũrĩa andũ magwĩtaga, no wona agũtirĩra gĩthithi, maũndũ no nginya marĩgarũrũka nginya gwaku. Protocol no nginya ũrĩkorwo ĩkĩgarũrũka. Ũndũ ũrĩko, ta reke nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Arĩa marakwĩraga we thiĩ mũthĩni ũyũ, no nginya marĩbanga gwaku raini gũkwĩra atĩrĩrĩ, narĩ korwo tu ndagũthaitha. Narĩ korwo tu twagũthaitha. Narĩ korwo tu warĩrĩ itũra. Narĩ korwo tu watwandĩka. Nĩ amu wona kĩrathimo wona kĩa Ngai gĩakinya gĩũkaga na rĩtwa rĩngĩ. Ũretagwo mũthĩni ũgetwo gĩto. Mũndũ ũgwĩtwo Juthubu ona aingatwo nĩ ariũ, ona amenwo nĩ andũ ao, kũrĩa athire nake nĩ athire agĩthegea, na thutha mũtheri andũ ao nĩo Ngai agĩtũma bũrũri wakwa ũkorwo na ng'aragu, koguo mathire kũhoya irio kũ? Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Juthubu arĩ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo producer wakwa Eric Mũturi akĩnjĩra atĩ ndagĩka citũ cia ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa mbere nĩ ciarĩkia kwĩnĩkĩra. Na nĩ ngatĩĩa Ngai nĩ amu ũguo nĩguo kwendaga wĩigue atĩ kĩrathimo gĩaku nĩ kĩroka na rĩtwa no nginya rĩkorwo rĩa kũgarũrũka. Na wona gĩokinyanĩra, kaĩ Ngai no nginya agĩkorwo agĩkũhotanĩra. Koguo we ũrĩtwo nĩ hinya, Inamũka. We ũringaringĩte mĩrango, tiga kũnoga, geria rĩngĩ. Njĩni mũthoni atũinĩ aratwĩra geria rĩngĩ. Ndũramenya kana nĩ rũciũ, thiĩ ũgũthagũthe mũrango ũcio rĩngĩ. Marere ndoka. No ũtanathiĩ wambe ũkomandi uge atĩrĩ atĩ mũthenya ũmũthĩ wiki ĩno no nginya ndĩkorwo wa kũgacĩra. Tiga kũrĩra rĩngĩ. Wĩyũmĩrĩrie. We we ũrĩtwo nĩ hinya. We hihi ndũrĩ mwana, wĩyũmĩrĩrie. Matikũnyũrũria kwa ihinda iraihu. Thutha wa kĩnyũrũri, gwatwo Penina na Hana. Thutha wa kĩnyũrũri, Ngai no nginya aregũpackage kĩrathimo. Na kĩrathimo kĩu no nginya kĩrĩũka gĩkuĩte nginya twana twayo. Kana kĩrathimo kĩu no nginya gĩtigũkorwo gĩkĩnyika gĩkuĩte nginya mbĩgĩka mĩena na mĩena. Koguo tiga kũrwo nĩ hinya nĩ amu thĩna ũrĩa ũrakorwo ũkĩgera mũthenya ũmũthĩ no ũmũthĩ tu. No rũciũ no nginya mariuga nĩ ma. Waliokudharau siku moja lazima kesho yake watakusalimia kwa heshima. Koguo tiga kũrwo nĩ hinya, tiga gũkua ngoro, tiga kuona kaĩ maũndũ matirĩ gacĩra. Ndacũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ ngona mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ nĩarĩkĩtie gũkinya, na nĩ mũgeni ũrĩa tũkoretwo twĩ nake ũgwĩtwo Shiko Kanjeri, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rwitũ rwa mũthenya ũmũthĩ kana harĩa akorirwo agĩkinyia rũgano. Koguo ngwamba gũikĩria nĩgetha director wakwa no ũgwĩtwo Mũmbi akorwo nake agũthakĩra nyĩmbo igĩrĩ, nyĩmbo ithatũ cia gũthathaiya Ngai, nĩgetha na niĩ ngorwo ngĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio B, ngorwo ngĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Korwo ũkĩrathimwo nĩ Ngai na ndũkorwo ũgĩcenjia mĩtambo nĩ amu gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ TV. Ũngĩenda gũthiĩ na mbere na kwaria na no ũkorwo ũkĩnjaria thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook, ngorwo ngĩta Fred Kahũra. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1, na no ũkorwo ũkĩndũmĩra SMS yaku kana ndũmĩrĩri yaku nĩngũkorwo ngĩmĩtambũra. Ũngĩkorwo hihi ũhotanĩirwo nĩ Ngai nawe na rũgano ũngĩenda kũgaya na niĩ, ũngĩenda ngũrehaga mĩtambo nĩgetha ũkorwo ũgĩ testify, no ũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku na nĩngũkorwo ngĩmĩrora na nĩngũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ. Koguo kũhoya, reke niĩ nyambe njikĩrie na ngĩcokereria nĩngũcoka. My Lord, Who am I to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? Who am I to worship you? Yeah. It's your blood that makes the difference in me. And made a way. Made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song, I could Lord. never sing your song. Yeah. But the sacrifice on Calvary's tree Is the reason. is the reason I can Cry out today. Mũrĩ wakwa mwende, ngũcokeria ngatho gũthiĩ na mbere kũnyitana nĩ Mbũgua Ngũi na Kahũra. Na ĩkorwo nĩ wahingũra mĩtambo, gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ TV na thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmera kĩa Mũhoko ĩrĩa ngũrehagĩra o mũthenya wa kiumia ciagera thinacara nginya thaa 3. Ithaa rĩa mbere twakorwo twaigua kiugo na twakorwo twahoya na twakorwo twahoya rũtha kuma matu-inĩ. Na rĩo ithaa rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kĩndũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Na itanaingĩra haha mũgeni kana tũkorwo tũkĩmenya ndakorwo ngwamba gũkinyia kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ endagia nyama harĩa Foro Digital Butchery. Kamũgeithia mũno mũno mũno, nĩkũnjĩtagwo ndathi mĩtambo-inĩ ngorwo ngĩmũgeithia. Andũ othe a Banana, mũngai wa matumbĩ, ndakũgeithia. Aikari othe a mwena wa Banana, mwena wa Kĩambaa, mwena wa Forodi, athomi arĩa mathiaga kanitha mwena wa ICK, ndamũgeithia mũno. Arĩa mathiaga kanitha mwena wa FCU Ministry mwena wa Kawaida, ndamũgeithia mũno na ngatia Ngai nĩ ũndũ wanyu. Na Wacirũ onake mwena wa Kawaida, ndamũgeithia. Wa Joy e harĩa mwena harĩa ha Shengesha, harĩa mwena wa Kanunga, nake ndamũgeithia mũno mũno. Wa Kagia, ndamũgeithia. Inyuothe ngamũtĩa mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitana nĩ Mbũgua Ngũi na Kahũra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ mũthenya ũmũthĩ o ta ũguo ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa ithaa rĩa mbere kana tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũgeni ũyũ nake twĩ nake mũthenya ũmũthĩ nĩ mũgeni ũkoretwo haha na ti mũgeni kũrĩ niĩ kana kũrĩ we, nĩ mũirĩtu ũkoretwo tũkĩnyitanĩra nake igũrũ rĩgiĩ rũgano rwake. Arĩ stripper. Stripper ngwĩra nĩ andũ arĩa mainaga me njaga, no rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ Ngai nĩ amũgarũrire na nĩwe tũrathiĩ na mbere na rũgano rwake mũthenya ũmũthĩ. Koguo niĩ ngũmũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maikarire atĩa, nĩ amu nĩ rũgano rwake tũrakorwo tũgĩthiĩ naruo na mbere. Mũrũgũ tũcikũ korwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Jesu akumio. Amen. Kiumia gĩgũtwarithĩtie atĩa? Wega biũ. Nĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, Nĩma. tondũ nĩ kũrĩ ingĩ me mathibitarĩ makomete itanda-inĩ, no niĩ nĩ ndĩrerũgamia. Nĩma. Ĩĩ, koguo ngaigua ndĩĩkĩte mbere-inĩ ya Ngai. Gĩaku kĩrahanaga atĩa? Reke njuge gĩakwa gĩtirarĩ kĩega ũguo mũno, nĩ amu twakoretwo tũkĩhurũkia kana kana baby Brian na Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya ũngĩ mwerũ. Nĩ amu gatirarĩ kaũndũ kahũthũ thutha wa gũkorwo tũikaranĩte na mwana ũcio kuma rĩrĩa ndamũmenyire mwaka mũthiru. Na ndwari yake nĩ kũringana na ũrĩa improve-ĩte, tũtira expect-aga ũguo, no rĩrĩ ndambire gũcoka kũmenya atĩ maũndũ ma Ngai kana njĩra ciake aigua ta ũrĩa aiguaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake citituĩrĩkaga. Nĩ amu twarĩ na very high hopes atĩ mwana ũcio nĩ agakorwo agĩũkĩra, no ndĩratĩĩa Ngai nĩ amu nĩ ahete hinya ũngĩ mwerũ. Ngamba gũkinyia ngeithi kuma kũrĩa mwena wa Igegania, andũ a mwena wa Gakeu na andũ a mwena wa Igegania, George wa Mpesa nĩ manjĩte ngũkorwo ngĩgũithia wa Mũirũrĩ, nĩ manjĩte ngũkorwo ngĩkũgeithia mũno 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 mũno, na andũ a Kathoriko a kũrĩa mwena wa Igegania nĩ manjĩte ngũkorwo ngĩkũgeithia mũno mũno, na manjĩra nĩ mete rũgano nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa rwathire. Gacoka gũkinyĩria ngeithi ingĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Peter. Peter akoragwo e mũrori wa wa tabarĩra ĩno, nĩ arĩa waigua silent listeners, silent watchers, silent watchers nĩ arĩa mataragia, na twakorwo tũgũtũgana nake mũthenya wa ĩtatũ. Akoragwo kana aruta wĩra kũrĩ kwa Generation, na aranjĩra ngorwo ngĩkũgeithia mũno na nĩtĩ rũgano rwa mũthenya ũmũthĩ. Koguo Peter akoretwo akĩnjĩra atĩ mena wanja ngorwo ngĩkũgeithia mũno wona ndoka haha mĩtambo. Na Peter, ndoka ndakinya ngeithi ciaku. Peter, nĩ ndamũkĩra ngeithi ciaku mũno. He kanda nayo yendagia nyama harĩa Forward Butchery ĩtagwo Ndũng'ũ, ĩranjĩrĩte ũngĩcera mĩena ya banana ũguo na ũkorwo ũkĩrĩa kanyama hau ũguo gakiro ũguo, ũguo hau no ũkorwo ũkĩrĩa kanyama. He andũ angĩ ngorwo ngĩtĩa mũno mwena wa banana metagwo Achievers, mũkawa wa Achievers, korwo harĩa stage ya banana ndacera mĩena ĩyo ũkorwo makĩnjĩra ngorwo ngĩkũgeithia mĩena ĩyo mũno. Njĩra ya nĩ amu narĩka twĩna rũgano rwa mũirĩtu ũgwĩtwo Scola ũrĩa ũkomete Nairobi Thibitarĩ. ya thibitarĩ igũrũ rĩgiĩ gũkorwo akorirwo Memory yake. Memory yake. Memory yake. Nĩma. Na harambee yake nĩ mũthenya ũmũthĩ no tũkorwo tũkĩarĩria mau tũkĩrĩkĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko, nĩ kũingĩra rũgano rwa mũthenya ũmũthĩ, twatigĩrĩire mũganga nĩ oka. Mũganga wa Kenya nĩ oka. Na mũganga ũyũ wa Kenya o hena mũganga ũngĩ? Okay, mũganga ũyũ oka na akwĩra tũtukanie tũtukanie, na thutha wa gũtukania akwĩra harĩa hena itumbĩ, itumbĩ rĩrĩ wĩige Gatagatĩ ga kĩrai. Gatagatĩ ga kĩrai, na nĩgetha ũkorwo ũkĩ Nĩgetha ngorwo ngĩthamba naguo narĩo ũthiũ, nĩguo ũthiũ wakwa ũkorwo ũgĩcoka. Kwa ndagĩka ĩmwe ngorwo ũkorwo ũkĩririkania mũrori mũganga aroka nĩ ũndũ wa kĩ? Mwĩroreri, nĩ niĩ njĩtagwo Cikũ Kanjeri, nĩ ndacokereria na ta ũrĩa ndakwĩrire nĩ hĩndĩ rũgano rwanjia. Mũganga nĩgetha arehwo arehirwo tondũ nĩ ndathũkĩtio kahũra sehemu ciakwa cia thiri, na thura nĩ anjĩrire nĩ yacenjetio. Koguo okaga nĩgetha itumbĩ rĩrĩa rĩ harĩa maĩ-inĩ njarie na itumbĩ rĩrĩa njokie ũthiũ wakwa, na ngũkũ ĩrĩa yathĩnjwo thakame ĩrĩa yekĩrwo maĩ-inĩ rĩ, nduĩke wa gwĩthamba na maĩ marĩa. Maũndũ namo thutha wa mũganga gũka, maũndũ maikarire atĩa hihi? Nĩ okire na ngĩgĩka ũrĩa akĩnjĩrĩte, so nĩ ũndũ itarĩ ndeka tondũ niĩ kũrĩa ndereirwo na ũrĩa ngũrĩte ndirĩ ndakĩngorwo ngĩtũngana na aganga, koguo ndekaga ngĩciria rĩngĩ nĩ kũgeria ndageragia. Nĩ ndathondekirwo na ngĩmũria nĩ thutha wa thikũ cigana, akĩnjĩra thutha wa thikũ 2 3 bataire gũkorwo nyũmĩte. Na niĩ athondeka ngĩgĩeterera, tũgĩeterera twĩna mũrata wakwa, ngĩikara mũthenya wa mbere, in fact no kwĩhĩrwo ndehagĩrwo. Ndaikara mũthenya wa kerĩ, mwĩthũ ũgathiĩ na mbere. Ndaikara mũthenya wa tatũ, rĩu ũrĩa ndeciragia ndakoma ngũkĩra rĩu ngaukĩte nyũmĩte, ndakorire ngũrĩirwo mũno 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 mũno. Na mũirĩtu ũrĩa nĩ ndatuĩkire wa kwaria nake, ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ haroka, akĩnjĩra njeterere. Gĩciringi no kũneneha kĩraneneha. Gĩciringi no kũneneha kĩraneneha, na rĩu mwĩthũ ona nĩ ũcenjirie ũgĩtuĩka ruo rũnene mũno. Mũirĩtu ũrĩa ndamwĩra akĩnjĩra reke tweterere wiki ĩgĩthire, agĩcoka nĩ egũtwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Nĩ twaikarire wiki ĩgĩthira na gũgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ ndacenjetie, no ka nĩ anjĩrire hĩ hiyo basi nami imenishinda. Ũrĩa mũirĩtu mũrata wakwa nĩ anjĩrire nĩ harĩ mũganga ũkaga kuma Tanzania, athondekaga gwake nyũmba, amũthondekagĩra gwake tondũ we relationship yake yarĩ nake na mũthũngũ mũkũrũ mũno, koguo kũmĩ maintain nĩ aikaraga akĩniruaga relationship yake na mũthũngũ ũrĩa. Na rĩu ũrĩa aumaga Tanzania agoka agathika mbica ya mũthũngũ ũrĩa nĩgetha wendo wake na mũthũngũ ũrĩa ũkamete na mbeca kana mbeca iria aramũtũmĩra o wiki rĩrĩ citikanahuke, citikanakinye handũ akorwo ndegũtũma. Rĩu niĩ nĩ ndakĩmwetereire, na ũcio nĩ ndahanire ta ngũmwĩtĩkia nĩ ũndũ mũirĩtu ũrĩa ndamũrora nyũmba ĩrĩa arĩ nayo rĩ, na ndarora maica marĩa agĩikaraga rĩ, ngona okorwo nĩwe ũmũthondekagĩra rĩ, ona nĩ ekũhonia. Nĩ atuĩkire wa gũka wa Kenya, ona ndiraka atĩ nĩ amboekire agĩthiĩ. Ũrĩa nĩ atuĩkire wa gũka na agĩũka na ngĩmuonia kahũra, gũtirĩ mũndũ itonagia. Tondũ nĩ ndakinyĩte handũ ngaremererwo piũ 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 piũ. Rĩu oka nĩ ndamuonirie na akĩnjĩra, anjĩrire ta ũcio ũngĩ ũguo anjĩrire. Akĩnjĩra ha, hii basi ni yenye twaita tego na hata sura amekuharibu kweli. Rĩu sasa nikamuuliza, ngamũria nĩkĩ gĩatũma, nĩkĩ gĩgĩtũma athũkie, akĩnjĩra nĩ ndikanakome na mũndũrũme ũngĩ. Ngĩmwĩra rĩu ekũndeithia atĩa, akĩnjĩra rĩu we kũringana na magongona marĩa mũirĩtu ũcio arutire rĩ, niĩ na niĩ no ndutire magongona manene gũkĩra macio, koguo no ngũrire mbũri, o nĩgetha okorwo we athire na ngũkũ kũrĩa, niĩ ngũre mbũri nĩgetha mahũre marĩa make. No mũgango ũyũ wa mbere arĩ wa ngũkũ. Arĩ wa ngũkũ ya white pure. Nake ũyũ no wa mbũri. Ĩĩ. Mbũri nĩ ũkũrehe ya mũrĩ ũmwe? Aca, mbũri nĩ yatukanĩte. Mbũri nĩ yatukanĩte na mũirĩtu ũyũ ngĩkĩmũria, mũirĩtu ũyũ nĩ amenyaga tondũ nĩ maũndũ ekĩte. Rĩu nĩ anjĩra njĩtie mbũri na anjĩrire ndikagĩe na thĩna, nĩ egwetha mbũri na kĩndũ gĩothe mũirĩtu ũcio no andũgamĩrĩra. Rĩu oka nĩ twagĩthire na tũgĩetha mbũri na gũgĩtuĩka mbũri ĩrĩa no ĩthĩnjĩirwo iria-inĩ thaa thita cia ũtukũ nĩgetha tũthiĩ tũkarie na maroho marĩa tondũ nĩguo maĩ makoragwo mathiĩte, rĩu maroho makoragwo marelaxĩte. Niĩ nĩ ndahanire ta ngũmaka hanini tondũ ndirĩ ndathiĩ, onokorwo nĩ ndatũrĩte kũu ndirĩ ndathiĩ ũtukũ beach. Rĩu nĩ ndetereire ngĩone ũrĩa tũgwĩka. Mũirĩtu ũrĩa nĩ anyũmagĩrĩria mũno na niĩ ngĩcoka ngĩona ĩ ndahota gũthondekwo ndahona rĩ, ĩ niĩ o gakari gagĩũkĩre o hau. Rĩu nĩ ndagĩthire na tũgĩũka tũgĩikia mbũri tukutuku-inĩ na niĩ tũgĩthiĩ. Twathiaga na tũgĩthiĩ na tukutuku menye mũndũ nĩ arũgagio, rĩu nĩ ndakorwo na ruo rũingĩ rũingĩ mũno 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 mũno. Na tũgĩthiĩ na tukutuku tũgĩkinya, twakinya mũirĩtu ũrĩa niĩ tondũ nĩ ndetigagĩra nĩ okaga aikũrũkanĩtie nani, no nĩ akĩrũgamire handũ ka distance na harĩa twarutagĩra igongona. Twakinya nĩ twakorire maĩ mathiĩte na tũgĩkinya almost we handũ we hakuhanĩrĩirie na maĩ rĩu marĩa mangĩ. Akĩnjĩra hĩngĩcanie magũrũ ũũ njikare ndorete na kĩanda na akĩngunĩka na gĩtambaya kĩirũ. Niĩ ndĩ hau nĩ ndamakaga mũno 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 mũno, no nĩ ndakiugĩte njeterere tondũ ndeyũmagĩrĩria mũirĩtu ena haha, no nĩ ndahoyaga mũno Ngai andeithie tondũ ndonaga rĩu onokorwo no igongona rĩu twahota kũruta rĩngĩ mangue magongona macio. Nĩ twaikarĩkĩrie harĩa mũthuri ũrĩa agĩtinia mbũri ĩrĩa mũtwe, thakame ĩrĩa ĩgĩitĩkagĩra maĩ marĩa tũrĩa tũtigaraga twĩ tũnini, akĩnjĩra maĩ marĩa nduĩke wa kũmahutia na gwĩthamba namo. Ngĩoya maĩ marĩa ngĩmahutia ngĩthamba na maĩ macio. Twaikarakara akĩnjĩra ndĩmwĩre rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra njĩtagwo Tina, akĩanjia kwaria na athuri arĩa twakorete moe maroho maya. Akĩanjia kũmera ha sasa tumeleta Tina hapa, aliharibiwa na mwenzake kweli, sasa twaomba umregeshe sehemu zake, mchukue hizi zenu. Andũ acio kahora nĩ maragia. Arĩ na no matironeka. Andũ itarĩ ndona, ona nĩ ndagũragia gatambaya hanini ũguo. Nyone kana nĩ ngũmona, no ndiamonaga, no nĩ maragia mena mũgambo mũtungu mũno mũritũ mũno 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 mũno, na magacokanĩria na mũthuri ũyũ. Rĩu niĩ nĩ ndathire ũguo ngĩkirĩrĩria ngĩona ũrĩa gũkũhanĩka. Twarĩkia harĩa mbũri ĩrĩa tũtiakuire. Tũtiakuire mbũri ĩrĩa, twamĩtigire harĩa nĩgetha moke moe athuri acio nĩguo niĩ anjĩrire. Nĩ twatuĩkire a gũcoka na mũciĩ na rĩu ngĩkena mũno tondũ niĩ ndaciragia rĩu ndathiĩ ndakoma no kũhona ngokĩra honete. Twathiĩ nĩ twagũtuĩkire a gũikara mũthenya wa mbere, tũgĩikara mũthenya wa kerĩ, ruo no rũrakirĩrĩria. Ngĩkinya handũ rĩu okorwo nĩ ndahotaga gũthiĩ na magũrũ rĩu ndirokĩra, ndiraikara, ndirokĩra, ndĩraikara thĩ ngomete ũguo na ndorete na rũgongo. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩkirĩrĩrio mũno mũno mũno, ngĩũria mũrata wakwa karĩ kĩ, angĩkorwo we maũndũ make nĩ magĩraga kamakwa matarakĩagĩra. Akĩnjĩra ndĩna ihenya mũno ngirĩrĩrie. Mũgambo ũcio arĩ o kũu. Twaikara wiki ya mbere gũtirĩ ũndũ harahanĩka. Akĩnjĩra wiki ya kerĩ twaikara rĩ, agĩthondeka, ona wiki ya mbere nĩ yathira rĩ, nĩ ethire itumbĩ rĩthayo. Na tũkĩhũra itumbĩ rĩu, agĩtukania na mũnyamũ wahanaga tarĩ mũirũ ũguo. Akĩnjĩra ndikamainde okorwo nĩ ũranunga, no ndĩhakage ngĩkoma. Nĩgetha tũkĩgerie kana nĩ ũgwĩka atĩ. Ũrehaka njĩra cia thirikari? Ĩĩ, ĩĩ, ndehakaga ngĩkoma. Rĩu niĩ ndekaga o ũrĩa aranjĩra. Njĩra cia thiri no ũthiĩ kana? Cia thiri tu, ũthiũ nĩ ndaririe na itumbĩ rĩrĩa. Rĩu nĩ ndehakire, ngĩhaka, ngĩhaka wiki ĩyo ningĩ akĩona gũtirĩ ũndũ kũreka atĩa. Kũreka atĩ, akĩanjia kuga rĩu mũirĩtu ũyũ, tokorwo rĩu ona arathũkirio mũno makĩria. Na sasa mimi ikifika hapo sijui venye nitaja kufanya tena. Wacha tungoje tuone venye watafanya. Rĩu mũgambo ũrĩa nĩatuĩkire wa gũcokanĩria, na niĩ ngĩtigwo wa gũtigwo hamwe mũirĩtu ũrĩa, ngĩkũrĩrwo mũno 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 ũndũ itokĩraga. Ũndũ rĩu nginya gũthiĩ kahinda kwarĩ nĩ thĩna. Mbũri nĩ yorĩra ũguo. Ĩĩ, mbũri nĩ yorĩra ũguo. Mũirĩtu ũrĩa rĩu nĩ akinyire nake handũ akĩnoga nĩni. Anoga nĩni akĩnjĩra rĩu ngũbidi njoke na Mombatha tondũ nĩwona wĩra ndingĩ. Ngũbidi njoke na Mombatha ngakĩmenye kana ngagĩetha mũirĩtu ũcio menye nĩ atĩa ekire. A niĩ ndakinyire handũ ngĩcoka na Mombatha kahũra. Na ndacoka na Mombatha nĩ ndakorire mũirĩtu mũrata wakwa rĩu ũrĩa tumĩte nake Nairobi kũrĩa tondũ ndamũtigĩte kũrĩa twakomborete. Na rĩu kũmakania mũno na kĩrĩa kĩamakirie ndathire ngĩkora Mwangi. Na harĩa ndaigĩte wĩra, ona nĩ ahingire wĩra na akĩona na wĩra na agĩthama. Athama nĩ tanjirie gũcoka thĩ mũno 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 mũno. No best yakwa twarĩ, tondũ twarĩ biri, nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna na ndinaikara Malindi nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Ah, ndamuonia nake nĩ anjĩrire hi hi rĩu we no ũrĩa amenyete ndamenyete ũndũ wa kĩrĩa. Akĩnjĩra to korwo mũracĩire nguo nĩ tũthiĩ he chemist tũigue ũrĩa ũkwĩrwo. Nĩ twathire nake na ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra nonga mũrimũ wa ngothi wa gũcĩa nguo, na ndagĩtarĩ ũguo nĩwe wanjĩrire na akĩnjĩra ekũhe gathabuni ka ndeto ga gwĩthamba na tũ pills tũngĩ twa kũmeria. Ona ndameria mweri gũtiramakania na rĩu ya kũhaka nĩ aheire na niĩ akĩnjĩra meragie tũ pills tũu o ũrĩa ndĩrathiĩ meretie meretie meretie. Ndanjĩrire merie wiki kana wiki 2, anjĩrire thiĩ mfululizo meretie na ndethamba ngethamba na thabuni ũrĩa wa ndeto. Nĩ ndagĩthire njĩkĩte ũguo na kĩronda gĩakwa gĩgĩthiĩ kĩũmĩte. Ngĩthi ngĩra mũrata wakwa ngĩmwĩra niĩ ona nĩ ndĩratwarĩtwo na kwĩ mwanga wa mbere na wa kerĩ na niĩ ona ndinametĩkia tondũ matinathondeka, no angĩkorwo nĩ ndĩranyua ndawa ici na ngĩkinya handũ ngĩthiĩ nyũmĩte anga ngenjia rĩu kũmwĩra rĩu aganga ona nĩ amaheni. Niĩ ndaikarakara no mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake ũrĩa wandwarĩte maũndũ make nĩ athondekagĩrwo na makagĩra no anyita, no niĩ roho wakwa kuma tene ndwarĩ harĩa. Ema. Faith yakwa na agĩthondeka ndĩarĩ harĩa. Ndonaga rĩu tarĩ wana mũndũ ũcio aranjĩra rĩu ndiarĩ harĩa, no mũirĩtu ũrĩa agĩthiĩ aminĩte mũgango ũrĩa nĩwe kila kitu yake. So you have to have faith maũndũ mothe marĩa ũreka, okorwo nĩ mũgango ũcio. Nĩkĩo wonaga andũ arĩa mathiaga gũthondekwo kwa ganga maũndũ mao makĩagĩra, tondũ we aminĩte mũgango ũcio nĩwe kila kitu. That all about onawe wathiĩ kũhoya no nginya faith yaku ĩkorwo mũno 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 harĩ Ngai. Nĩ ndathire na ngĩmeria ndawa icio, ngĩmeria ndawa icio, ngĩmeria ndawa icio, ngĩthamba, ngĩũka nyũmĩte na ngĩkinya handũ ngĩũma. No nĩ ndacokire thĩ mũno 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 kĩmbeca tondũ wĩra wakwa nĩ wathire, mbeca iria ndacĩvĩte nĩcio icio, arabu ona mbeca nyingĩ ndanyitaga ndiumaga njĩkĩte ũndũ mũnene nacio. Koguo nĩ ndekoraga o mbeca icio nyingĩ ndĩranyita noguo ndĩraka maũndũ manini manini manini. Nĩ twakinyire thĩ tũkĩremererwo na ngĩtuĩka rĩu niĩ ndacoka wĩra Florida. Akĩnjĩra aca, watigire wĩra na matharau we gũkũ na ndwaigire nĩ wathiĩ kĩkĩ, rĩu gũkũ ndingĩkũhe wĩra rĩngĩ. Ndathiĩ wĩra kwĩ mũthuri wa Casablanca ũcio ona nĩwe ũtendaga kũnyona tondũ niĩ nĩ ndarũĩte na nĩ ndahingĩirwo. Koguo rĩu gũgĩtuĩka gũtirĩ irabu ingĩthiĩ, ngĩanjia gũthiĩ irabu ici nini biũ, irabu cia thĩ biũ. Ngĩanjia gũthiĩ irabu cia thĩ na ũmenye citirĩ na wĩra wa stripping. Rĩu kũu niĩ ndathiaga rĩngĩ ndatinda ndĩngwaria na mũndũ rĩngĩ andigĩre 100, andigĩre 100 tũthiĩ tuone cia kũrĩa. Nĩ ndakinyire handũ ngĩcoka thĩ mũno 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 mũno. Mami nake kuma amenye ndĩ Mombatha nĩ anjirie kũheana ihoya mũno tondũ ndarĩ akorwo e comfortable kuma ngorwo ndĩ Mombatha. Nĩ anjirie kũheana ihoya kwĩhinga mũno mũno nĩgetha njoke, we gĩkeno gĩake kĩarĩ njoke na gũkũ. Niĩ nĩ ndathire ngĩikara harĩa ngĩthiĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno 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 na ngĩkinya handũ ngĩra mũrata wakwa rĩu twaria na mũirĩtu ũngĩ akĩnjĩra rĩu kũrĩa we ngũthiĩ gwĩka stripping no nga Tanzania, tondũ Tanzania gũkũ rĩu irabu iria nene ikiuga iria nene ciĩkagwo stripping rĩu no wakĩregwo na ndũngĩingĩra Casablanca. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, no indo ici ngwendia, ndendia indo ici, mbeca icio ndathiĩ nacio cia Tanzania nĩ njũĩ kuona mbeca nyingĩ mũno, tondũ rĩu ndeciragia ndendia indo icio ndathiĩ gũcenjia mbeca icio nĩ cigũkorwo ci nyingĩ mũno. Niĩ nĩ ndathire ũguo ngĩanjia kwendia indo kahũra na ngĩendia indo nya nyũmba mũndũ warĩ na ndarĩ na indo nyingĩ mũno njega, ngĩendia ngĩtigarwo na curtain. Ndatigarwo na curtain nĩ ndakũnjire nguo ciakwa na ngĩthiĩ ngĩrĩha mbathi. Ndarĩha mbathi nĩ twarania na mũirĩtu rĩu, mũirĩtu ũrĩa twathiaga nake ũrĩa waheire idea ya gũthiĩ Tanzania. Tũgĩthiĩ twarĩha mbathi ya thaa 10 thinacara hwainĩ kuma nĩ twathire twakiuma kĩndũ mũthenya ũguo tuma mũthenya tũgĩthiĩ tũkĩiga mbathi harĩa twĩna twarĩ na twaheirwo ticket warĩ ho ũheagwo karatathi. Rĩu ithuĩ twathiĩ tũkĩra na mũirĩtu mũrata wakwa no tũthiĩ handũ tũhambate igĩrĩ igĩrĩ nĩgetha tũgĩthiĩ mbathi nĩ tũtigathiĩ tũmboekete tũthiĩ twĩ steam na tũkĩarangagia. Nĩ twathire tũkĩiga mĩhuko itũ hau mbathi-inĩ na tũgĩciria no tũthire Casablanca kũnyua. Twathiĩ Casablanca twanjia kũnyua njohi o ũrĩa ũragĩcama ya mbere toguo ĩgĩthiaga ĩgĩtuĩkaga ĩna cama. Rĩu twathiĩ twanjia kũnyua twakinyire handũ tũgĩkora nĩ tũnyuire tũkomeire metha. Nĩ twamburĩkire rĩu kũrĩa bouncer ũkomeire ũmburĩkĩte nĩ ena rũtha rĩoya thimũ yaku atĩ akũigĩre na rĩngĩ ona mbeca iria wĩnacio akũigĩre. Wokĩra rĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ bouncer mũna ũthiĩ ũmwĩtie. Ithuĩ nĩ twakorire gathimũ nĩ koirwo na mbeca nĩ cioirwo na ũrĩa warĩ kuo shift hĩndĩ ĩyo nĩ aumĩrĩte. Na hĩndĩ ĩyo we mwaigua thaa cigana? Twaigua twarĩ tũthiĩ na mbathi rĩu twaiguaga kĩndũ thaa 4 na mbathi nĩ ĩthiĩte. Na mbathi yarĩ thaa cigana? Mbathi yarĩ ya thinacara. Niĩ harĩa ndathitũkĩirie ũguo na ndiambire kũhang'ania na thimũ ta mbathi kana nĩ thire. Twoya tukutuku twateng'era harĩa mbathi-inĩ, twerirwo mbathi nĩ thire na tũtingĩheo, tũtingĩcokerio mbeca. Koguo no etetereire tigiti ĩrĩa wendio nĩgetha tũneo mbeca, which matingĩ matia specify matingĩkwĩra nĩrĩ. Koguo matwĩra nyinyi nendeni, mkirudi mtaja kuangalia kama tikiti iko, kama haipo itabidi ndo hivyo basi. Ithuĩ nĩ twacokire na tũgĩkorwo na thĩna ũmwe mũingĩ mũno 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 tondũ nyũmba nĩ ndathama na rĩu ngũthiaga Tanzania na ona mbeca iria ngũthiaga gũcetwo nacio Tanzania ndirĩ, nĩ tũnyuire tondũ rĩu twathire gwĩchocha ĩ tondũ tweciria twathiĩ na kũrĩa tũgũcenjania mbia tũkona nyingĩ biũ. Rĩu ona arĩa twakorire hau twakinyire tũkĩanjia kũmagũrĩra, rĩu mbeca ĩgĩthiĩ ũguo tondũ ona rĩu ona ndoragia mũndũ mũirĩtu rika rĩakwa kana no anine makĩria ya 2000. Rĩu nake tondũ nĩ ahũmania naniĩ rĩ, ngathiĩ ngagĩthiĩ njĩtĩtie na mbeca no cirathira. Nĩ ndathire ngĩona thĩna mũingĩ mũno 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 na ũtukũ ũcio ndararire Casablanca kũrĩa ndamenyerete kũrĩa thĩ, ndatamainie na mũthuri ũrĩa, ngĩthiĩ ngĩringa kũrĩa thĩ. Mũirĩtu ũgũthiaga Tanzania? Ĩĩ, mũirĩtu ũgũthiaga Tanzania. Nĩ ndakinyire handũ ngĩanjia rĩu gũkomaga thutha wa Casablanca, mbagi ciakwa cirĩ o mbathi tondũ nĩ ndonire ndacigĩra nĩ ngũrĩa thĩna mũno nacio. Rĩu ndaikarire one week ta cũkũra tondũ ndiethambaga na ndiacenjagia nguo, mbagi ciakwa ciĩ na kũu na ndiarĩ na wa gwĩthambĩra. Mũirĩtu ũrekagĩra human hair ya ngiri Ĩĩ. 40, ya 10,000, Ĩĩ, rĩu kĩratũ ndakinya- kĩa goro. ĩĩ, rĩu- Thaa ici arakoma Casablanca na harĩa thutha na harĩa thutha na nĩ hendagio bangi na handũ hau ngahũra. Koguo rĩu tũngĩokire nĩ thigari tondũ nĩ ciamenyete na hau nĩ harũgamaga tukutuku-inĩ, no hau tukutuku-inĩ nĩ hendagio bangi. Rĩu thigari cingĩokire, andũ arĩa a tukutuku makĩũra na ndoranagia nao nĩgetha ndatigwo harĩa rĩ, thigari cingĩeciria nĩ ndĩmendagĩria. Rĩu ndaingĩra tukutuku ĩrĩa ĩrĩũka oya thikũ ndema kongo no sawa, nĩ ngũmenya ũrĩa ngũcoka yandeaga na kũu tondũ nao nĩmanjĩraga, dada, ukipatwa hapa ndio hivyo utaenda kufungwa na hiyo ujua hakuna kulipia nĩ utafungwa kabisa. Sasa tondũ rĩu kĩrĩa ĩ kũrĩa ĩtaragwo ta tarĩ mĩhandara, tarĩ ndawa njũru cia kũrebia na nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno mũno kwendio. Rĩu nĩ ndaikarire harĩa ngĩkĩoya wiki ngĩona nĩ ngũkuĩra handũ hau tondũ rĩu nĩ ndamba kũnyitwo nĩ ndarwarire stress nyingĩ mũno gwĩciria ũrĩa airĩtu aya tũratũngana nao magathekerera, ũrĩa maranjĩra, ha basi kuja ujichoche tena. Sasa rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩanjia gũcoka thĩ, ndonire rĩu kĩrĩa ngwĩka no njoire thimũ hũrĩre mami ndĩmwĩre ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra mami, ngĩra mami, ngĩmwĩra, he ndĩreciragia gũka ĩ, no kamũrigo gakwa nĩ karahatire handũ, koguo ndeithia na 5,000, ndoka rĩ ngũgũcokeria ci ithatũ. Ũramwĩra ũreciragia gũka mwana Mũrigo wakwa ũrahata tondũ ndingĩamwĩrire nĩ mathĩna ndĩ namo na nĩ ndamenya ndamwĩra ndeciragia gũka Nairobi ekũndũmĩra mbeca icio ndagĩka. Angĩkorwo Mũrang'a nĩ endete indo na mĩramba mĩramba na ngũkũ. Na marigũ na ngũkũ nĩgetha nĩgetha atuĩke wa njigĩre kũgĩra ĩ Mombatha. Nĩgetha kũiyĩra ĩ haha 5,000 akĩremwo. Rĩu nĩ ndamenyaga ũguo. Ngĩmwĩra, akĩnjĩra atĩ kamũrigo ĩ, akĩnjoya ndũgagĩkorwo wĩna thĩna, akĩndũmĩra ngiri na maya Na matano matano. bĩa nĩ ngi 5 nĩ ndigakĩgwe mbathi-inĩ njũke ngĩrĩaga. Nĩguo ndendapire kahũra gũcoka Nairobi. Niĩ ngĩũka Nairobi, ndiokaga Nairobi. Na kwa ihinda rĩrĩa wakorirwo mũtanathiĩ kana mũtanabanga gũthiĩ Tanzania, waima kũrĩa mwana wa Malindi woka haha Mombatha, nĩ mwakorirwo monana na mũirĩtu ũrĩa wakoretwo wa gũthũkia? Aca. Mũtikoretwo monana? Ĩĩ. Koguo ona ũkiuma mũtionanire? Mũirĩtu ũrĩa ndacoka na kĩrĩa ndacoka na Mombatha nĩ ndanjirie gũthiĩ irabu cia thĩ mũno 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 na mũirĩtu ũrĩa athiaga Casablanca na kĩrĩa na Florida, no nĩ ndokire ngĩkinya handũ ngĩanjia gũthiĩ Bobs. Bobs nĩ kĩrathi o kĩnini we gĩa gatagatĩ-inĩ. Ndanjia gũthiĩ Bobs nĩ ndaririkana he hĩndĩ twacemanirie na mũirĩtu ũcio, na twacemania na mũirĩtu ũcio tondũ nĩ amenyaga ũrĩa njĩkĩte rĩ na nĩ amenyire kĩhumo gĩakwa niĩ gũthĩna nĩwe rĩ, nĩ twaikarire nake handũ na niĩ ngĩtua harĩa ndamũkorire ngĩtua ndinamuona, ndatua ndinamuona ngĩgĩthiĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩnyua gacohi gakwa karĩa ndanyuaga. Mũirĩtu ũrĩa nĩ okĩrire tondũ marĩ tana rĩ, akĩndehere mbiru ĩrĩa marĩ nayo. Kĩrabu gĩothe kahũra okorwo wĩ customer wendagĩrio na mbiru. Rĩu ũguo maikarĩte thĩ marĩ airĩtu ana magetia, rĩu mbiru yabangĩtwo hau. Rĩu oka anyona tondũ ndangĩarutire haro, nĩ angĩarutirwo nja nĩ bouncer niĩ ndigwo na ndangĩendire gũtigwo, andeheire mbiru akĩnjĩra ndũrakĩririkana ndwage kũrĩha ĩno. Handũ harĩa Handũ harĩa agakũrĩha ĩno. Rĩu nani tondũ ndiendaga maũndũ maingĩ na nĩ nona nĩ ana harĩa nĩ mangĩandĩke atĩ marĩ ana, ndoire mbiru ĩrĩa na tũbeca tũrĩa ndarĩ natwo. Rĩu hau nĩho ndathirĩire biũ ngĩrĩha mbiru ĩrĩa, akĩnjĩra maũndũ nĩ magĩthira no nĩ amenyaga. Rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiko twatigera noka Nairobi na ngona mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũturi, producer witũ, anjĩra atĩ Ndagĩka citũ cia ikereka rĩa mbere nĩ ciagĩkunĩkĩra nĩ ithaa kana nĩ ndagĩka cia tũkorwo tũgĩteng'era matuka-inĩ nĩgetha gũtigakire ũguo mũrori one kwagĩa nduma akĩrigwo nĩ atĩa. Mũrori wakwa mwende, nĩ ihinda rĩa kũrĩha mbiru, na twarĩkia kũrĩha mbiru tũkorwo tũkĩmenya nake Shiko oka Nairobi maũndũ maikarire atĩa. Ndĩro na kahoma kanini nĩ ũndũ wa kaheho, no ndacoka ngatho tondũ twahota kwaranĩria niĩ nawe. Koguo ngakũhoya ndũgakorwo ũcenjie mĩtambo. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũkorwo ũkĩnjarĩria thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa Facebook, tũkoragwo tũkĩta Gĩkũyũ Television, kana thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook ngorwo ngĩta Fred Kahũra. Ningĩ ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩenda tũgayane nawe ta rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Shiko Kanjeri, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra thĩinĩ wa ndũmĩrĩri itũ ya ethemethi, nĩyo 0721 8 9 0 3 1 1, na gĩkorwo ngũya rũgano rwaku na gĩkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ. Ndũgakorwo ũgĩcenjia mĩtambo, nĩndĩracokeria kwa ndagĩka citarĩ coho. Imela. Yeah, yeah. Imela Chineke mo. You're my Lord and King, and I bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yeah, yeah. Mũrori wakwa mwende, ngagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na niĩ ũguo Wangũi na Kahũra, na ngagũtĩa mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ gwa Gĩkũyũ Television, na ngagũcokeria ngatho mũno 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 mũno. Nĩ nguonete ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Papasi Mũbenje, mũndũ ũgwĩtwo Shiko. He njamba tũkoragwo nayo gũkũ ĩtagwo Papasi, yũkaga mena Kĩmani wa Magui, na yũkaga na tũmaũndũ twĩho. Bane bane ĩkĩraga tũratũ twa mũhiki. Yeah. Ndaigua nĩ mĩũĩ. Na mũthenya ũmũthĩ na igongona kũrĩa priesthood kwa Bishop JJ Gĩtahi, na nĩ ekũnjĩrĩte atĩ onawe nĩ agwĩta. Twarĩkia nĩ tũgũthiĩ. Twakĩrĩkia no ũmenye twaima hau he kũrĩa kũngĩ ningĩ twaracoka tũgĩthiĩ na tũkũrĩkĩrĩria tũkĩaragia ndeto icio. Koguo ngagũtĩa mũno mũroreri, na tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Shiko Kanjeri, na twakorwo tũkĩigua atĩ Nairobi no iga rĩu nĩ ũgũka rĩu. Ĩĩ, no ndiokaga Nairobi, ndokaga Nairobi nĩ thĩna, athiaga Tanzania. Mũndũ ũrarĩ gĩtonga no ũraigaga Mombatha. Ĩĩ, nĩ ũraigaga Mombatha. Maũndũ maikarire atĩa? Ndera mami andũmĩre bĩa thutha rĩu wa gũtuĩka ta cukura wiki. Wiki ĩmwe nĩ andũmĩire, na no ndiamwĩrire, nĩguo ndamwĩrire he kamũrigo karahatĩte handũ. Koguo andũmĩre njũke na gũkũ, ndakinya na gũkũ ngũmũcokeria ciĩ double. Na rĩu ta ũrĩa akĩona ngĩũka na itenge rĩ, na ningĩ wendi wake warĩ njũke na gũkũ rĩ, ndangĩaregire. Koguo nĩ andũmĩire 5,000, 1,000 yarĩ bĩa na 5,000 ngĩũke ngĩrĩaga na njĩra. Ndakinya Nairobi nĩ ndathire ngĩhostwo gwa sister yakwa, na ndaikara gwa sister yakwa, ndaikarire rĩu nyambe relax. Wambe ũrĩa mzizi. Ĩĩ, nyambe. Wambe woe fomu ya Nairobi rĩu. Ĩĩ, tondũ no igua ndakorirwo ndarĩkia iti ngĩcoka ngĩthiĩ na Mombatha, koguo ndikarĩte ndioĩ Nairobi ona hanini. Nĩ ndaikarakarire, ngĩkarakara ngĩkarakara harĩa ndaiguire nĩ ndarikaba, na mami akĩnjĩtĩkĩra nĩ ndacoka na gũkũ rĩu, na ngĩamua rĩu gũikara gũkũ. Nĩ ndathire ngĩthamĩra kwa mũrata wakwa. Athamĩra kwa mũrata wakwa nĩ agĩthiĩ naniĩ ngaumania nake, ngathiĩ ngĩmenyangaga ũguo na ngamenya marima kũrĩa ingĩona wĩra. Nĩ ndethire wĩra kwa ihinda rĩnene mũno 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 mũno, ngĩetha wĩra we, ngĩetha wĩra we, gũtirĩ handũ ndĩrona, tondũ nĩ waigua niĩ ndakinyĩte eight ndiathomete. Koguo rĩu ndathiaga ndaingĩra handũ ndera mũndũ ndithomete, tondũ ndera ndamwĩra ndingakĩmũhenie. Nĩ ndathĩnĩkire mũno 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 kuona wĩra. Mũirĩtu ũcio nake tondũ akoragwo wĩra, endagia wĩra wa kĩrabu, koguo ũtukũ ndakoragwo kuo, mũthenya nĩguo akoragwo kuo. Ũũ nĩ wauma gwa sister yaku? Ĩĩ, ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa. Mũirĩtu ũcio niĩ ndokĩraga ngahũra nguo, ngeka maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha ona athiĩ oka rĩ, ndagakĩone tarĩ we wĩra wothe ũkĩmũrekereirie. Nĩ twakinyire handũ tũkĩhĩtania na mũirĩtu ũrĩa, na akĩnyingata kĩndũ thaa thita cia ũtukũ. Aya. Ĩĩ, anyingata kĩndũ thaa, kwa mũirĩtu ũrĩa kwarĩ Gĩthũrai. Anyingata kĩndũ thaa thita cia ũtukũ, nĩ ndokire ngĩoya bagi ciakwa ngĩthiĩ Gĩthũrai stage. Ndathiĩ Gĩthũrai stage ngĩkora andũ a nduthi, ngĩanjia kwaria nao story. Rĩu ndathire story iria marĩ nacio niĩ naniĩ ngĩthiĩ nyingĩrĩire nĩgetha matikamenye ndĩna thĩna, ĩ matigakĩnĩtĩkĩra advantage ũrĩa ndeciragia. Tũgĩikara hau mwanake ũmwe rĩrĩa ona nĩ akinyire thaa inyanya na ndĩna bagi na hatirĩ handũ ndĩrathiĩ, nĩ anjũririe akĩnjĩra, madam, rĩu gĩthaa gĩkĩ nĩkĩ andũ a nduthi o ũtukũ gũthiĩ? Nĩgetha mũthenya maingĩre. Na rĩu wona manjia gũthira, haha ndũgũika, ndũgũikara nĩguo ndamwĩrire ngĩmwĩra ma ngĩmwĩra nyuma community mũrata wakwa na nĩ anyingatire na ndirĩ na handũ ingĩthiĩ. Nĩ anjĩrire okorwo nĩ ngũmwĩtĩkia no athiĩ anyonie mũtumia mũrata wake aikaraga e nyika na kũu kĩanda reri. Ngĩmwĩra ndiarĩ na thĩna. Ngĩhaimba nduthi yake ngĩthiĩ akĩndwara reri. Ndakinya reri twakinya tũgĩkora mũtumia ũrĩa ndarĩ kuo. Ahũrĩrwo thimũ mũtumia ũrĩa aigire ona nĩ hĩndĩ akinya KU. Agũthiĩte macakaya na ndangĩcokoroka. Koguo mũirĩtu ũcio korwo ena bata mũno rĩ, no aikare hau amweterere. Mwanake ũrĩa nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra niĩ ndĩ rĩu ndĩ haha ndĩ mburoti ndĩ sawa, we ndũkamake nĩ ngũmweterera nginya thaa iria arĩũka. Mwanake ũrĩa nĩ athire na niĩ ngĩikara hau ha nja mũtumia-inĩ ũcio hau nja. Ndaikara ha mũtumia ũcio hau nja nĩ ndaikarire mũno ngĩona rĩu nĩ ĩkinyĩrĩire nĩ ĩkuhĩrĩirie ikũmi. Ngĩanjia gũcũngĩra harĩa ngĩrĩragĩra harĩa tondũ ndiarĩ nginya na bĩa atĩ ona ĩngĩ nginya ona korwo gĩthaa kĩu ndingĩakinyire Mũrang'a gwitũ. Nĩma. Ĩĩ rĩu nĩ ndathire ngĩyũmĩrĩria harĩa na ngĩanjia kũrĩrĩra harĩa rĩu ngĩoya moko igũrũ ngĩra mwathani rĩu ona okorwo nĩ andũ mekuma na kũu moke manyite niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũtirĩ ũndũ ndegete. Eh, twĩ kũu mburoti ĩyo nĩ ndaiguaga ndu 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 ya rwĩmbo na mwanake ũmwe akiuma agĩthiĩ atarĩ cati gũthiĩ kũgũra irio athiaga gwetha irio. Athiĩ agĩcoka nĩ okire akĩona ta ndĩracũnga hau akĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ njetereire mũtumia ũyũ no ndarĩ kuo. Akĩnjĩra okorwo no njĩtĩkĩre rĩ no nyingĩre kwao ndĩmweterere kuo. Niĩ nĩ ndaingĩrire ngĩingĩra ngĩkora nĩ anake ana. Anake ana matarĩ na cati mathogotaga mĩthogoto mĩtungu mũno mũno ya bangi. Rĩu niĩ ndaingĩra harĩa ngĩmenya rĩu basi nĩ ũguo rĩu. Rĩu niĩ nĩ ndathira harĩa kaba rĩu harĩa nyuma mũrango-inĩ. Nĩ ndathire na ngĩikara harĩa nake magĩthiĩ na mbere na story ciao magĩthondekaga iria marathondeka makĩgucagia no niĩ nĩ ndagucagia ĩrĩa nene mũno nĩ ũndũ wa ndogo ĩrĩa. Rĩu nĩ ndathire harĩa ngĩhana tekũndoria. Mau rĩu nyuma nginya gĩtĩ-inĩ ngacũnga ũguo thiĩte thĩ. Mwanake ũcio nĩ anjĩrire akĩnjĩra njute matureci ĩmwe maiganĩire matureci ndekie matureci ĩmwe thĩ niĩ na niĩ ngome ũrĩrĩ. Hau ndirikania atĩrĩrĩ he hĩndĩ gwitũ twetagĩra ngima kengũre ngima ndĩarĩ nyoneki ũguo Tene. Oh, eh, gwitũ no me twarĩaga gĩtheri na gĩtheri kĩu twekagĩrwo kiro 8 kũu nĩ kwa kahinda mũgĩkorwo na gakima gaikĩrio handũ ĩ rĩu koguo twarugaga ngima rĩu tiga chapo ngima twarugaga ũtukũ mũno nĩwona na tokorwo mũthenya nĩ ũhĩtirie rĩu waikagĩra harĩa ũguo riko ũgacũngagĩra harĩa ũkagwa kũu. Ũgathimĩra. Ĩĩ, ũgathima ũthimĩire ũguo Ũthimĩire. ona ti ngima mũno ta mĩkoro Ta mĩkoro ya thuburia. ya thuburia rĩu ndaigua wanjĩra ũrĩa wakomaga ũkagwa. Ngacũnga ũguo. Oi, ndarikana maitũ wa ngũi ũrĩa tũkimagĩra ngima gwĩ gũtuku 4 kaiguo nĩ yanunga na wetereire gathaburia haha nĩgetha mũtharane thaburia ĩtanekĩrwo maĩ Na nĩ ũkũhĩtĩtie. Na nĩ na nĩ ũkũhĩtĩtie wambia ũrĩe mĩkoro thĩna nĩ mũru. Thĩna nĩ mũru kabisa. Thĩna. Ndaikara harĩa ndathiĩ mwanake ũrĩa ona ndĩraima igũrũ ngacũnga nĩ anjĩrire akĩnjĩra gucia matureti ĩno tũiganĩirwo igĩrĩ ĩmwe mũrekie haha ithuĩ nĩtũkwĩrekia haha thĩ na niĩ nawe wĩrekie harĩa kĩrĩa nĩ ndaregire ngĩmwĩra ah niĩ ndĩ sawa na ndiracũnga no nĩ rĩa onire rĩu nĩ ndacindirwo na niĩ rĩu harĩa ndetĩkĩria rĩu toro nĩ wanjinda rĩu nĩ 10 nĩ gũkĩire ngiuga ah nokorwo no gũkĩnyita makĩnyita 10 kweri nĩ gũkĩire ngĩoya gathimũ karĩa ndarĩ nako ngĩikia haha na ngĩoya gabeca karĩa ndarĩ nako ngĩikia hau rĩu ngĩthiĩ ũrĩrĩ rĩu ndakomirie atĩa rĩu nguo rĩ nĩ maiye nĩ ngũthiĩ na ĩno ndĩ nayo. Eke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Kahũra ta ũrĩa tũiguaga Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi Jesu witũ nĩ atuĩkire wa kũhehenja mĩrũthi kanua na akĩhinga mĩrũthi kanua ndĩarĩire Danieli. Niĩ nĩ ndakomire na ndakomire kwaca mũno na anake arĩa ngĩkora kumbe ona matinakoma matureci-inĩ ngĩũkĩra o harĩa mũndũ aretirĩtie agĩthondeka noho acũngĩire. Niĩ ndatuĩkire wa gũkoma magĩũkĩra makĩharĩria marĩ anake a thukuru makĩharĩria makĩnjĩra niĩ ngome nginya rĩrĩa ndaigua nĩ ndaigania rĩ njokie kũu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩiywo we cokia. Ngĩkĩmera nĩ sawa nĩ ndathire na ngĩũkĩra kĩndũ thaa 7 ngĩcokia ngĩoya ngĩoya bag ciakwa rĩu ngĩũka nyambatĩte na reri ngĩciragia ũrĩa ngwĩka. Ngĩũka nyambatĩte na reri ngĩciragia ũrĩa ngwĩka. Ndoka ndakinya haha rũgongo nĩ twacemanirie na mũtumia ũmwe warĩ mũrata wakwa mũno, warĩ mũiru wa sister yakwa. Ngĩmwĩta mũiru wa sister yakwa, nĩ mũrata wakwa mũno. Twacemanirie nake rĩ, tũgĩkĩgeithania angenereire mũno nĩ kũnyona mĩaka ĩyo mĩaka mĩingĩ. No akĩona niĩ ndĩ thĩ mũno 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 mũno, ndirachangamka ũrĩa amenyerete. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra rĩu we ũrandeithia wetereire ndoga ndoge na niĩ ndĩraingatirwo hwaĩ na ndaire nyũmba ĩrĩa kwĩ mwana ingĩ no gũtirĩ ũndũ maranjĩkire. Rĩu ndauma ũguo we ndaramenya ũrĩa ngwĩka, ndakwatura biũ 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 njoke o Mũrang'a. Nĩ twathire nake nake akĩnjĩra aah Rĩu reke nyambe ngwĩre, niĩ na nĩ twahĩtanirie na ithe wa ng'ania, njikaraga ndĩ nyika. Rĩu niĩ ndakenire nĩ kũhĩtania mahĩtanirie. Handũ ha ndĩmũigue tha ndĩmũhoere. We ũrakena tondũ nĩwona gwa gũikara. Ndakenire nĩ ũguo mahĩtanĩtie nĩwe ũreikaria tondũ no niĩ hakwĩikaria. Akĩnjĩra tũgĩthiĩ ngĩoya mbagi ciakwa tũgĩthiĩ na mũtumia ũcio gwake. Twathiĩ na mũtumia ũcio gwake ngĩkora nĩma nĩaikaragia wĩ nyika. No magĩtigana na mũthuri wake mabanganĩire mũthuri wake nĩwe ũrĩthomithagia ciana. Koguo rĩu niĩ ndathiĩ mũtumia ũrĩa ndarĩ na stress nyingĩ tondũ we nĩ ethaga mbeca tu cia nyũmba na cia ciana cia kũrĩa tondũ bithi nĩ yarĩhagwo nĩ mũthuri wake. Twaikara mũthenya wa mbere rĩu ona ngima ĩrĩa twarugire ona ndarĩaga ngĩcimairaga. Ndarĩaga ũguo ngima ĩyo. Twaikara na mũtumia ũcio nĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai mũno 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 na nĩ anjirie akĩndutaga makinya ma ũngai rĩu kũnginyũkithia makinya ma ũngai ndikanae njoke tondũ nĩoĩ story yakwa nĩ amĩmenyaga. Rĩu nĩ athiaga akĩnginyũkithagia na akĩnyũmagĩrĩria na akanjĩtaga ona ũtukũ akanjĩra ũngĩkaigua ũtukũ ngĩũkĩra kũhoya nawe ũgokĩra ũkahoya. Rĩu nĩ twathire tu twendanĩte ndũgũ itũ twamĩendete mũno makĩria. No nĩ twakinyire mũthenya ũmwe twĩna gakima metha-inĩ tũkĩhũra story tũkĩhũra mahĩ ciana cigĩũka. Mwana wa mbere nĩ okire akĩrĩraga na gaka kangĩ gĩũka makĩrĩraga. Morio nĩkĩ makiuga ithe arathire thukuru na aroiga okorwo matikũthiĩ na mbere na kũrĩhĩrwo thukuru we ndakarĩha rĩngĩ. Koguo maingatirwo nĩ principal makĩingatwo biũ. Makĩrwo mamu wanyu tondũ thaa ici nĩ njũĩ ndangĩhota kũrĩha makĩingatwo biũ. Oka ciana icio cioka nĩ twacokire thĩ mũno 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 na niĩ ngĩcoka thĩ mũno tondũ rĩu nĩ ndona ona ngima ndĩakinyire nda. Nĩ mwana ũyũ ũrĩa oka akĩrĩra na ciana ici twĩna mathĩna maingĩ mũtumia ũcio ti atĩ nĩ ũrĩa arĩ stable mũno. Rĩu nĩ twathire niĩ ngĩarĩria mũtumia ũrĩa ngĩmwĩra tondũ ciana iria ciamenyerete gũthomithĩrio thukuru nene. Rĩu ona ararĩra tondũ nĩ athekereirwo nĩ acio angĩ ndarĩthomagĩra kũu. Rĩu niĩ nderire mũtumia ũrĩa ethe gathukuru kanini ciana iria handũ ciĩthiaga na ithuĩ tũkahacũ na gũkũ ũrĩa tũkũhacũ. Nĩ athire na agĩetha na ciana mũnyaka wa Ngai cikĩoywo na nginya uniform iria ciaumĩte nayo kũrĩa kũngĩ. Moyo niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ndanjirie gwĩciria ũrĩa ndĩũkaga na gĩthũkũma gũkũ nake mũtumia ũcio agoka na mũtu. Tondũ rĩu nĩwona to gũikara we akĩthiĩ na kũu athiũrũrũka ũkaruga harĩa ngarĩa. Nĩ ndathire ũguo ngĩanjia gwĩciria ngĩanjia gwĩciria ngiumaga auma mũthenya ũguo naniĩ ngoima. Ndathiaga ngĩingagĩra handũ nginya tũ M-Pesa-inĩ ngĩũragia wĩra nginya gwa kũhũra nguo ngĩũragia wĩra. Nĩ ndathire ũguo ngĩona rĩu nĩ ndahinyĩrĩrĩka mũno mũno kũndũ gũgakĩaga kahũra tũtarĩ nginya gĩa kũrĩa. Tũkacihe ciana iria maĩ cikarĩra mũno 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 na ithuĩ tũkanjia kũrĩra. Marĩraga tũkanjia kũrĩra tondũ nĩ wamenya tũtingĩendaga kũmenyithia neighbour atĩ matirĩ na gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ ndathiĩ ndona ũguo nĩ nderire mũtumia ũcio ngĩra mũtumia ũcio niĩ nĩ ngwetha wĩra wa kĩrabu. Akĩnjĩra Cikũ niĩ ingĩkwĩra ndũkethe wĩra wa kĩrabu tondũ wetha wĩra wa kĩrabu nĩ ũkuona na tondũ ũrĩ o kairĩtu kanini ũrĩkoraga nĩ ũheirwo mbeca na nĩ wĩkire maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Ningĩ tondũ nĩ ũratuire itua rĩa kũrũgama wega, rũgama wega rĩu Ngai akũhotanĩre. Mũtumia ũrĩa anjĩra ũguo na tũkĩhoya, aringa mũrango mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ndamũcũthĩrĩirie ũguo. Harĩa abuĩirie ũguo nani nĩho ndaumĩire. Ngĩthiĩ kĩrabu, he kĩrabu nderĩirwo kĩna nginya interview. Na ngĩthiĩ taũni, ndathiĩ taũni nĩ ndakinyire handũ ta ngũthiĩ gũkĩra kĩrabu kĩrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndĩ mwena ũyũ ndĩrathiĩ gũkĩra. Ndathiĩ gũkĩra kĩrabu kĩu kĩahũra. Ũrakĩra bara rĩu? Ndĩrakĩra bara. Ndathiĩ gũkĩra nĩgetha thiĩ he kĩrabu, ndathiaga ngĩũragĩrĩria tondũ ona ndiamenyaga. Rĩu harĩa ndorarĩirie mũndũ ũrĩa ndorire ona akĩnjĩra ĩ kĩrĩa. Rĩu ngĩthiĩ gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndaiguire thiũrũra ĩmwe yathukia nditũ mũno mũno mũno. Na ngĩrũgama ngĩra ũrĩa twariganĩtie nake etĩkĩre kũnyita guoko nĩgetha ngĩrie. Nĩ anyitire guoko na akĩngĩria. Ndakinya harĩa kĩrabu thĩ nĩgetha rĩu haimbe stairs rĩ, nĩ ndaiguire ningĩ thiũrũra nĩ yanemerera mũno. Mũtumia ũrĩa arũgamĩte haha aya maroraga andũ soldier nĩ anjĩrire, ngĩmwĩra, akĩnjĩra we ambata kahora nĩ ũgũkinya. Nĩ ndambatire tondũ ndiumĩte nĩ ndarigagwo nĩkĩ tondũ ngiuma nyũmba ndarĩ sawa. Ndakinya kĩrabu rĩu nĩ ndathire ngĩgĩkora tũirĩtu harĩa tũgĩetereire raini interview yũke ĩkwo na niĩ ngĩgũtha hau, ngĩgũtha hau gatagatĩ. Twathiĩ ũguo niĩ nĩ ndanjirie kũinaina na kairĩtu karĩa twariganĩtie nako nĩ gagakĩmenya. Akĩnjũria nĩkĩ kaũkire wĩ mũrwaru ngĩmwĩra aca. Niĩ tondũ ndiratũraga gũkũ ndĩratũraga Mombatha ũrugarĩ-inĩ rĩ, ngwĩciria ice ĩno nĩyo ĩ njikarĩire mũno nĩ heho ĩrĩa heho ĩrĩa yanyingĩra. Ngĩmwĩra ũguo na tũkĩnina story icio no ndaikaraikara nĩ ndagũire. He, rĩngĩ? Nĩ ndagũire rĩngĩ. Nĩ ũngĩgwa kũu thĩiniĩ. Oh, really? Manjũkĩria rĩ, nĩ ndaikarire gĩtĩ-inĩ mũirĩtu ũcio akĩnjĩra, ai we ti tondũ ũrahenia wĩ mũrwaru mũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũrwaru na ngĩrega mũno. No nĩ ndamwĩrire kĩrabu kĩu rĩ, nĩ kĩarĩ na mwena ũrĩa andũ manyuaga makĩonaga bara ĩ Nairobi. Rĩu hau nĩ harĩ na kariũa, mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra, reke tũthiĩ ũnjikarie mwena ũrĩa, twĩcirie nĩ heho ĩno ĩtarahotana nayo. Oh, harĩa thĩ nĩ thirwo waigua. Ĩĩ. Harĩa igũrũ nĩ kũgwagwa. Nĩ kũgwa ndagwa. Ndoka mũirĩtu ũcio nĩ andwarire mwena ũrĩa ũngĩ na ngĩikara hau. Rĩu twetereire manager oke. Manager aikarĩkĩte stairs ya mbere yake rĩ, ngĩgwa rĩngĩ. Ndagwa rĩngĩ na ndirĩ ndagwa gĩbaba, niĩ ndikona gĩbaba. Ndagwa rĩngĩ nĩ okire manager ũcio, ngĩhurutĩrwo ngĩhurutĩrwo ngĩũkĩra ngĩikario thĩ, akĩnjũria ũkire gũkũ wĩna kĩbaba we, koguo na waneo cuba cia njohi ũtwarĩre customer ũrĩgwaga nacio ũkaũithia kũu, ndũgũtũtwara hathara nyingĩ mũno. Akĩnjia inegene, ngĩmwĩra aca ndirĩ mũrwaru, ndikorwo ndĩ mũrwaru ndiuma handũ. Na agĩkĩnjĩra nĩ sawa, ĩ tondũ rĩu ndekuonete ngwĩte rĩa mbere. Oka tũikara harĩa agĩta wa mbere kũmwĩka interview, eta wa kerĩ nĩ niĩ tũikarĩte ũguo, he kairĩtu kambatire karĩa kendagia mũthenya, na kairĩtu kau kekĩrĩte uniform njũru mũno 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 mũno, atĩ arũgamĩte ũguo nĩonekaga na gũkũ thutha. Rĩu nĩ ndambire kũria manager, ngĩmũria atĩrĩrĩ, manager, uniform nĩ ĩrĩa? Rĩu onetirie ũcio na agĩtawa ũtukũ, kĩmera thiĩ na wĩra mwenzako oke, magĩũka marĩ erĩ. Rĩu ũtukũ akĩhũgũrwo ũguo akiuga ĩno nĩyo ya ũtukũ, ũtukũ rĩu ona ũngĩamĩonire rĩu nĩyo yarĩ waci ya mũthenya. Akĩmũhũra ũguo akĩmwĩra no, akiuga tondũ njũkĩte gwĩkithia andũ interview gũkũ magathiĩ na matiũkaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa, okorwo ndũrĩ comfortable na uniform ĩno ũthiĩ thaa ici rĩu. Ĩĩ, gũtirĩ tũtiumire, gũtirĩ, no niĩ ona niĩ ngĩikara harĩa tondũ ndeciragia rĩu no njũke njarie nake kĩmwena ĩ ndĩmwĩre. Ningĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo, ndonaga ona ndendia gũkũ, ah, niĩ ndĩ wĩra. No ririkana nĩ ũkuĩte Ngai thĩinĩ. Ĩĩ. Thiĩte ũguo ningĩ tũgĩikara harĩa agĩta mũirĩtu wa kerĩ rĩngĩ wagwa rĩngĩ. Ndagwa ndokĩra augire rĩu ona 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 ndikeke atĩ hau kũhana ta ngũcoka hau thiĩ biũ, tondũ rĩu niĩ ndĩthiaga ona he wĩra, ndĩthiaga kwendia, ngathiĩ kũgwĩra andũ kũ. Goke gwĩta matatũ. Ĩĩ, akiuga nĩ ngũaga kahũra, reke ngwĩre niĩ tondũ hau nĩho harĩ na hope yakwa. Ndathiĩ nĩ ndacokire thũkĩte ngoro ũru mũno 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 mũno, na ndoragia ndĩkinya nyũmba rĩ nyanjie kũrĩra, ndĩrĩ ndĩre biũ biũ biũ. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩnyume rĩu nĩ imagine tũrĩ tũtwa twaka twakwa twoetwo niĩ ndinoywo, akĩnyingata. Ndacoka ndokire nyũmba straight, ngĩũka ngĩhinga ngĩanjia kũrĩra. Rĩu ngĩciria ũndũ mũnene ingĩka rĩ, no ngũrire gatawa kambĩa we, tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ mũno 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 ngereire. Nĩ ndokire ngĩikarakara, mũtumia ũrĩa agĩũka na ciana cigĩũka, tũkĩanjia story. Ndiendaga kũmuonia ndĩna mathĩna mũno, tũkĩanjia story, no nĩ ndamwĩrire ma, ngĩmwĩra mũndũ wa Ngai, niĩ tondũ nĩ ũranganirie gũthiĩ, niĩ nĩ thire, reke ndigakũhenie, no kĩrĩa nyonire ndirĩ ndona. Niĩ ngũire maita matatũ na ndirĩ ndagwa kĩbaba, ndaingatwo. Akanjĩra siku githĩ ndirakwĩrĩte, siku mũraika waku nĩ arĩkinya handũ rĩu ona wĩhũrithie ha tondũ ndũraigua. Ngĩmwĩra nĩ mathĩna marĩa ndĩnamo. Nĩ twathire ũguo, mũtumia ũrĩa no aranduta kĩroho, no tũraria, tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkinya handũ akĩnjĩra he ngurubu, akĩnjĩra he ngurubu cikoragwo thimũ-inĩ cia WhatsApp, ekũniandi hau nĩgetha nyonage ma update ma wĩra hau, na akĩniandi, na rĩu ma update makĩanjia gũka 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 gũka. Ma update manjia gũka marĩa maroka rĩ, no ma if you have degree, if you have diploma, if you have certificate, na rĩu nĩwe niĩ ndakinyire no Kĩrathi cukuru kĩa ahead. kanana. No cukuru ahead nĩho ndakinyire. Rĩu nĩ ndanjagia kũmũria rĩu ngamwĩra rĩu wa mũigai we maũndũ hũnagĩra o makĩrĩa makĩrĩa, akĩnjĩra aca, githĩ nĩ wĩiyũragia, ĩ wĩiyũria ũgathiĩ, na rĩu tondũ nĩ warangia kĩrĩa gĩa kũhoya maĩ rĩ, nĩ ũgathiĩ. Na reke ngwĩre kahũra, nĩ ndonire kĩrĩa ĩmwe, nĩ ndonire kawĩra kamwe ga promotion yarĩ ya Nice and Lovely, na ngĩra ndarora tũwĩra tũu tuothe tũrĩa twarĩ hau, karĩa ndonire kahũthũ ta mangĩ ta matangĩnjĩtia maratathi rĩ, ndonire nĩ kau. Rĩu kau nĩ ndeiyũririe, ngiuga mũthenya ũngĩ rũciũ kwacoka njĩta tene mũno, akĩnjĩta cetete nginya aramu, ngĩũkĩra tene mũno, ngĩharĩria, ngĩthiĩ abici-inĩ, ona makĩhingũra mangorire hau, mangorire njikarĩte hau tondũ wabici yao yarĩ Hurlingham, makĩngora njika watũmĩrwo update ĩyo rĩ, tũmagĩrwo nginya direction, na just in case ũngĩũra rĩ, nginya namba ĩrĩa ũkahũra. Rĩu ndathiĩ, ndathire ũguo na direction, ngĩũragĩrĩria, ngĩkorwo na gĩbaũ kĩrĩa kĩrandĩkĩtwo nĩ hau, na ngĩũria building ĩyo, na ngĩthiĩ na ngĩikara hau thĩ. Rĩu arĩa magĩũka kũhingũra mangorire hau. Ĩ rĩu ona ndagwa mwena ũrĩa ũngĩ nĩmekuona mũirĩtu ũyũ kĩo gĩa gũkinya wĩra. Kũringana na ũrĩa ũrokire. Kũringana na ũrĩa arokire, onagwa mwena ũyũ ũngĩ nĩ arĩthiaga wĩra tene. Nĩ ndagĩthire ngĩeterera airĩtu magĩgĩũka magĩgĩũka magĩgĩũka, tũgĩikara hau gũgĩkinya rĩu nĩ hĩndĩ ya interview. Niĩ nĩ ndĩragĩkwo na ĩmwe ndirĩ ndekwo. Rĩu airĩtu arĩa aingĩrire a mbere maingĩraga, ngamacokia mwena ũyũ, ngamoria umeulizwa aje, makanjĩra no ngariganĩrwo. Arĩa rĩ nĩ mamenyaga airĩtu nĩ moranagia mũno mũno macwari, ĩ woria atĩa agakwĩra, worio kĩ kĩngĩ agakwĩra. Rĩu niĩ ndecirie ndathiĩ ngũthiĩ njũrĩtio ciũria icio ciorio mũirĩtu ũcio. Nĩ ndathire, reke ngwĩre kahũra, favor ya Ngai nĩ njega mũno. Favor. Favor surpasses. Tondũ niĩ nderire mwathani, ngiuma ngĩra ithe witũ, niĩ nĩ ndathiĩ tondũ nĩ wororirie Musa kĩrĩa nyitĩte. Musa arakwĩra nĩ kamũtĩ nako aramwĩra ũringithie. Niĩ ikinya rĩakwa, let me play my part, ikinya rĩakwa nyume haha thiĩ wabici kũu kũngĩ wonekane gũtiramakania. Niĩ nĩ ndathire. Tagwo faith. Ĩĩ. Na ngĩthiĩ akĩndio wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, ngĩkinyĩrĩrwo. Rĩu niĩ ndĩna ciũria iria njũririe mũirĩtu ũrĩa. Niĩ ndathiĩ ona itũrĩtio good afternoon, ngĩthiĩ njugĩte njĩtagwo Wanjikũ wa Njeri, nyumĩte kũna, njĩkĩte ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Nginya mũtumia ũrĩa rĩu anjũragia maswali akĩanjia gũtheka. Rĩu anjũria kana nĩ ndĩreka promotion ĩmwe, ndamwĩrire ii. Akĩnjũria ĩrĩkũ, ngĩmwĩra Safaricom nĩ ndĩrendia raini na gũkũ bara cia Safaricom, ona no activation nĩ nderĩtwo. Akĩnjĩra kĩrĩa gĩaku, target yaku ĩrĩa wahitĩte njega biũ yarĩ ĩrĩkũ? Niĩ ngiuga 80. Kumbe 80 nĩyo ĩkoragwo ĩ nini mũno, 80 nĩyo ĩkoragwo ĩ nini mũno. Mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ sawa, gĩthiĩ nĩ tũkamĩandĩkĩra message arĩa moĩ. Niĩ reke ngwĩre kahũra. Niĩ ngiuma, ngĩthiĩ ngiuga nĩ ndona mwathani we nĩ wakĩona nĩ ngũgeretie o ũrĩa kũrĩthiĩ. Nĩ ndacokire na mũciĩ na ngĩcoka na mũciĩ ngenete mũno. Wa mbere nĩ kũingĩra wabici harĩa kũrio interview. Ndathiĩ ndacoka na mũciĩ nĩ ndagĩthire ngĩeterera message na ngĩoya tũnamba twa tũirĩtu tũu tũngĩ nĩgetha tũnjĩre tuo twetwo. Ĩ na niĩ ngathiĩ ona okorwo ndigetwo. Rĩu nĩ twathire mũthenya ũyũ ũngĩ na makĩnjĩra uliona message, nikamwambia hapana. Ah, training ni kesho. Rũgamĩra hau. Mũrore wakwa mwendere wake ũkĩigua atĩ mũndũ ũgũtwo Shiko thaa ici eteire message ĩingĩre, no nĩ amba amaka tondũ arĩa marĩ nao interview nĩ mandĩkĩrwo message na merwo training nĩ rũciũ. Ĩ mũndũ ũgũtwo Shiko nĩ egũthiĩ na mbere na wĩra ũcio erĩrwo? Ririkana twĩ thĩiniĩ, ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ngona mũndũ ũgũtwo Eric Mũture anjĩra atĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ nĩ arĩkia kũinĩkĩrĩra na nĩ ndagĩka ingĩ ningĩ tũteng'ere matuka-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya naguo mwena wa wonjoria ũtariĩ atĩa. Ona ningĩ mũndũ ũgũtwo director wakwa, mũndũ ũgũtwo Mũmbi, nake akanjĩra twambe tũthake rwĩmbo rũmwe nĩgetha twambe tũrikĩrie, nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũmenye kana mũndũ ũgũtwo Shiko Kanjeri nĩ onire wĩra. Ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩenda kwaranĩria na niĩ Mbũgua wa Ngũi na Kahũra, hihi rũgano ũgereire mathĩna no Ngai agacoka gũkũhotanĩra, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra thĩinĩ wa namba itũ ya themethi, nĩyo 0 7 2 1 8 9 0 3 8 9 0 3 1 1 0721890311. Na warĩkia kũnyandĩkĩra hau nĩ ũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ. Ningĩ no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook, ũkorwo ũkĩnjĩra thĩinĩ ũkĩnjĩra ũkĩnjĩra atĩ ndĩna rũgano ingĩenda kũgaya na mwĩroreri, na nĩ ũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ na nĩ ũkorwo ngĩkũreha kiumia gĩũkĩte. Tũkwamba gũikĩria na tũgĩcokereria tũkorwo twamenya ĩ Shiko Kanjeri maũndũ maikarire atĩa. Ndũgakorwo ũcenjie mĩtambo, gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. We worship you. Hallelujah. Onye na-eme mma, onye dịka gị Chineke, oh, nara ekele, nara There is otuto. nobody Jesus, like you. my God, my Lord. Oh, yeah, Gloria. We worship you, Lord. Yeah. Nobody like you, Lord. Oh, Jesus, we exalt you. We thank you. We thank you, our Maker. We lift your name higher. We bless you, our Maker. There is nobody like you, Lord. Yeah. Ngacokeria ngatho mũrĩmi wakwa mwende wa Gĩkũyũ TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria nani hamwe na kũnyitanĩra nani na thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhuko. Ngona andũ aingĩ mũno mũno manjĩra atĩ rũgano nĩ ma rũgano mũthenya wa ũmũthĩ rwĩkũ mũno, na niĩ ngamũtĩa na ngamũcokeria ngatho okorwo marathiĩ na mbere na kũnjĩndorera. We mũndũ ũkũnjĩtie mwena wa Juja nĩkĩĩ kaĩ wakĩriganĩrwo nĩ ithuĩ mwena wa Juja? Ngatĩa mũtumia ũyũ gwĩtagwo wa Jack wa maĩ kana kwa kwa Chege kwa maĩ, na nĩ MCA mtarajiwa gĩcigo-inĩ kĩu, agoka kĩnjĩra atĩ no ngĩmũgeithĩria wa rũgetho, nake akoragwo mwena wa community, mwena ũcio wa Gacoro harĩa mwena wa Juja. Wa Jackie nĩ MCA mtarajiwa, ndakorwo ngĩkuona gũkũ kwa ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Cindy akorwo akĩnjĩra ngo ngĩmũgeithire mũndũ ũgwĩtwo Komito oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Fei makorwo nao makĩruta nao wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Cindy Wanjirũ akorwo akĩnjĩra ngo ngĩmũgeithire mamu wao nyina wa Mso e harĩa mwena wa Kairi, nyina wa Mso ngahoya no akorwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri. Nake mũndũ ũgwĩtwo Komito akorwo akĩnjĩra ngo ngĩmũgeithire bibi yake ũgwĩtwo Boni hĩndĩ yakorwo akĩmũharĩria nĩgetha makorwo magĩthiĩ kanitha, na akanjĩra atĩ ũmũthĩ out nĩ ũrĩa ũkũgeithio mĩtambo-inĩ koja njĩra ngeithĩria bibi yakwa ũgwĩtwo Boni nĩgetha out ikorwo ĩ njega mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩtwarĩkia rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Komito ndakorwo ngĩmuona mũno, ngamũcokeria ngatho mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia George e kũrĩa mwena wa Kangemi oke ũgũkĩnjia ngĩmũgeithĩria mamu wao ũgwĩtwo nyina wa Ngũgĩ hamwe na brother yake ũgwĩtwo Ngũgĩ kana Ngũci, ndakorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku hamwe na ngageithia famĩlĩ yothe ya Kĩnuthia mwena wa Kĩambaa na mwena wa Raini, ngamũgeithia inyuothe famĩlĩ yothe ya Kĩnuthia kana famĩlĩ yothe ya Kĩnuthia. Ngũmũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Kĩnuthia, ngamũtĩa mũno inyuothe. Na twakorwo tũkĩigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiko Kanjeri etereire ethe methi na nĩ akorwo akĩigua training no rũciũ, ĩ hihi maũndũ maikarire atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Shiko, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ akenu mũno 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 nĩ rũgano rũrathiĩ na mbere na maga ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩinũkia rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ hihi ũikarĩte ũguo nĩ waigua maũndũ nĩ rũciũ gũgũthiĩ atĩa? Ndoririe mũirĩtu akĩnjĩra, akĩnjũria kana nĩ ndona message, ngĩmwĩra ndionete, akĩnjĩra nĩ matũmĩrwo message na training nĩ rũciũ, tondũ no nginya ũngĩathire ũheo training knowledge ya product kahũra ũtarĩ na ũgĩ wa thimũ ĩno ndũngĩhota kwendia. Of course, yes. Rĩu nĩ ndathi nĩ ndamũria nĩ rũciũ ĩ ha, akĩndarĩria nĩ ha gĩthaa, akĩnjĩra nginya gĩthaa angorire kũu. Rĩu ningĩ mũtumia ũrĩa akĩngora ningĩ kũu, akĩona mũirĩtu ũyũ ena bata na wĩra. Tũgĩthiĩ andũ makĩheo, tũkĩheo training ya product, ũrĩa ũbataire kwaria na customer, ũrĩa ũbataire kwĩra customer abataire gũtiga kĩrĩa mau mangĩ agũre maku nĩkĩ. Nĩ twathiĩ ũguo, ngĩthiĩ nani ngĩandĩkaga, no ndĩrona ũrĩa harandĩkwo ngĩandĩka. Rĩu ngiuga ona rĩu ingĩheo nduka rĩu ndĩ sawa. Nĩ twatuĩkire a gwĩka atĩ andũ makĩheo nduka, waheagwo nduka okorwo ũikaraga Gĩthũrai ũheagwo supermarket ĩrĩa ĩ hau, ũheagwo nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nĩ twathire na andũ makĩheo nduka, ngĩaga nduka. Aya. Ĩĩ, ndaga nduka nĩ ndanjirie, nĩ ndathire ningĩ ndĩ thĩ mũno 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 mũno, na ngĩkiuga o nĩ sawa Ngai, okorwo ndĩrakĩrĩ risk yakwa na ngeretie no sawa, hatikĩrĩ na thĩna. Ngĩcoka mũciĩ ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũrĩa mũrata wakwa, ngĩmwĩra andũ maheirwo nginya nduka ĩ na niĩ ndinaheo. Rĩu ningĩ ngĩwanjia kũrĩra rĩngĩ, nĩ ndĩra mũno tondũ nĩ ndakorwo na ngoro hũthũ mũno mũno mũno. Mũtumia ũrĩa no nĩ anjaragĩria, twathiĩ athiĩ mũthenya, athiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ ngĩtigwo kũu toro, ngĩgĩka ũrĩa ndekire ngĩtigwo kũu, ningĩ ngĩanjia kũrĩra ningĩ. Mũtumia ũrĩa nĩ ahũrĩire andũ nĩ manjirie wĩra, akĩnjũria nĩkĩ Power Stars mama niĩ itarĩ na mũndũ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ tondũ ndũnaheo, ngĩmwĩra niĩ ndĩrokire nginya training na ndinaheo nduka. Akĩnjĩra niĩ ndĩrandĩkĩte karatathi-inĩ Power Stars mama nĩ yaku, nake ũrĩa ũrokire Power Stars mama nĩ yake nĩ Garden City. Ndekĩrire nguo ũguo ona ndiethambire, akĩnjĩra o kaũndũ ngũrĩha in 5 minutes, ngũkore hau ũrũgamĩte ngũka nginya na uniform na kĩkĩ. Reke ngwĩre kahũra, tondũ nĩ ndathire ngĩheo uniform nĩ mũtumia ũrĩa, ngĩonio gwa gũcenjeria, ngĩcenjia, akĩnjĩra kũrũgama haha ha maguta, ngĩrũgama hau. Rĩu we in a day ũbataire kũhiti target yaku ya kwendia. Rĩu nĩ ndathire niĩ ngĩikara harĩa, reke ngwĩre, tondũ rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kũ-enjoy ndĩraruta. Rĩu ona ndĩranjirie kwĩra andũ a gwitũ ndĩroragwo wĩra supermarket-inĩ, ngahũra mbica ngamatũmĩra. Reke ngwĩre, ndagĩra nginya arĩa maragũra kimbo ya kũruga, ngoka ngamarehe na gũkũ, ngamera no ũgũre kimbo na gũkũ nakuo ũgũre ma kwĩhaka. Nĩ ndathire ũguo ngĩendia mũno na wĩra ũgĩthira, tondũ ndũkoragwo promotion yothe ndĩkoragwo ĩ permanent, ĩthiaga yathiaga kau gaitũ gathiaga 12 days. Rĩu nĩ ndathire ũguo kawĩra gagĩthira, tũgĩcokia uniform, wacokia uniform nĩgetha ũkarĩhwo. Na reke ngwĩre kahũra, twathiĩ kwarorwo, tondũ andũ no nginya arĩa matongoretie target, arĩa mahitĩte target ciake nĩ maheagwo bonus, nĩ mongagĩrĩrwo bonus. Rĩu niĩ in fact ndacagũrirwo ndĩ mbere wa kwendia the best. Ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa favor ya Ngai, ngĩthiĩ na tũgĩgĩthiĩ, twakinya mũthenya ũyũ ũngĩ no gũtwara uniform, tũgĩtwara uniform tũrĩhwo. Rĩu nĩ ũkinyire, rĩu nĩ kũgera kamũcara rĩu. Hey. Ndakena mũno. Rĩu ona ngĩra mũtumia mũrata wakwa na ndaikaraga gwake, ngĩmwĩra we no mũtu ũmũthĩ ũgwetha. Nyina wa Mũigai, no mũtu. No mũtu ũmũthĩ ũgwetha, kĩndũ gĩothe gĩetanio na gĩtoero nĩ ngũka nakĩo. Ndũgethĩnie. Mahu. Ĩĩ, mahu, Matumbo. matumbo, nyama ya ngũkũ, ya ng'ombe, ndara ciothe twĩke mixture. Ĩĩ, rĩu reke ngwĩre nĩ ndathire na ngĩtwara uniform no nginya ũngĩarĩhirwo onania uniform nĩgetha okorwo just in case ũtete ĩmwe twaneagwo cia thikũ icio ciothe twa activate ũtete ĩmwe ũgatinio mbeca. Rĩu twathire twĩtwara uniform tũkĩrĩhwo, ngĩrĩhwo 9,500. Hey. Ĩĩ, ndarĩhwo 9,500 na ndoire mbeca icio ngĩcikia haha ngĩũka ngĩraha mwathani nĩ wega nginya ngari-inĩ nginya atikanagia nake anjaya kamwĩrĩ tuwona kĩ ngamwĩra nĩ gũkena. Ndĩrona ũrathiĩ ũkĩna Ĩĩ. kama wewe ĩĩ, ũkenete. Ndathiaga ngĩthathaiyagia ngari-inĩ. Eh, ndoka ndakinya rĩu ndoka ngĩkaga mathabu ũrĩa kanyũmba ka mbeca cigana nguoya ũrĩa ngwanjia nĩgetha rĩu thame kwa mũigai rĩu ndĩikarie hacu ndĩ nyika. Eh, ũndũ ũyũ ũrandirikania. Eh. Ndarĩ mũcara wakwa wa mbere ndambire ngĩhũrĩra mami ngĩmũria mami ĩ mũndũ ena 6,000 mũhuko ĩ aiguaga atĩa? Mami akĩnjĩra ũyũ maitũ wa ngũi akĩnjĩra we kaĩ warwara. Ngĩmũria ti kũrwara, ndĩnacio ci mũhuko. Ndĩnacio ci haha. Ũkwenda atĩa? No cirehe ndege Alafu njũke. ona to kinya wĩna cio toyũ ũngĩ aramenya wĩna cio. Ini. Rĩu ũgathiĩ wĩhũgĩte mũno wĩhũgĩra-inĩ. Reke ngwĩre. Rĩu niĩ ndakinya harĩa Gĩthũrai ndaumana na I mean ndakinya stage ya ngari cia Gĩthũrai town. Na nĩ ũrĩhirwo nĩ indo rĩ. Ĩĩ rĩu nĩ ndĩhirwo ngĩcihitha mũno. Eh, ndoka rĩu nĩ ũndũ wa mbeca ici na ndĩgũthiĩ kũ ndĩhũgĩte ũguo mũndũ nĩ arona rĩ. Nĩ ndakorire andũ arĩa metagia mathakaga karate. Mathaka. Ĩĩ makoragwo nĩ ndiũĩ nĩ karate makoragwo mena kĩbox. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ona ndatikinyire mbathi ĩrĩa yarĩ hau nĩyo ndathiaga haimbe. Ndathiĩ kũhaimba mbathi ĩrĩa yarĩ hau mũndũ ũcio nĩ onire ndĩna ihenya rĩnene mũno. Ũkanjĩra nĩ ũrĩa ndĩreciria. Ĩĩ. Akĩnjikĩria kandi ũguo ngĩranga kandi ĩrĩa. Akĩnjĩra madam na kwenda kwa Ngai nĩkĩ nĩkĩ we nĩ ũroneka wĩ mũhonoku kĩ njoera kandi ĩyo ũndehere. Rĩu niĩ ngiuga nĩ ndĩra tondũ nĩ ahonokire. Rĩu nĩũĩ korwo ndarĩ thĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ingĩamũcinũrire ũru mũno. Rĩu ngiuga reke ndĩmũtwarĩre ngĩoya kandi yakwa ngĩmũtwarĩra. Akĩnjĩra madam nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka nyonia 150 ngũne 150. Ah, hena wĩra ĩrĩa ndatigĩtie 150. Rĩu ngĩanjia kuga ũrĩa Ngai okaga. Hoya ũrĩa ndĩrahoete ira. Kũrĩra Ngai kũrĩa ndĩrarĩire Ngai ira. Rĩu nĩ maũndũ marathiĩ double double. Nĩ ndarĩhwo wĩra-inĩ. Ũyũ nake anjĩra mũne 150 ana 150. Nyĩrĩho matatũ. Ah, ngĩruta ngĩmuonia akĩamba akĩoya 150. Oi. Oya 150 rĩ. Ai. Akĩnjĩra madam nĩ ũkorwo wĩna ingĩ mbeca ingĩ ciothe handũ kũhũre double. Ngĩmwĩra ihana ta ndacitacita itacitacitĩte rĩ hagĩũka mũtumia hoka mũtumia mũtumia ũcio akiuga ĩ niĩ ndĩna 5 mahe. Ngiri. Ĩĩ ndĩna 5,000 akĩonania na cigĩtarwo cikĩoneka nĩ 5 nake mwanake ũrĩa agĩtara ciake 5 akĩmũne 10 agĩthiĩ nacio. Ah, ngiuga gũkũ andũ maraheo mbeca na nĩ ma Ngai ndakomaga kayore. Ngĩthiĩ na niĩ ngĩruta iria ona nderire mũndũ ũrĩa warĩ hau ngĩmwĩra ũgũka ũguo ndĩhithe nawe rute mbeca ciĩ haha ngĩũka ũguo ngĩruta mbeca iria ndarĩ nacio 9,000 kahũra na 500 na 150 ngĩmũnengere. Ndũratigia ona. Akĩona gũkĩheo mbeca nyingĩ mũno double. Kũhe 19. Ĩĩ, Ngai rĩu nĩ acoketie mahoya. Reke ngwĩre twathiĩ oya mbeca icio nĩ akĩnjĩra rĩngĩ akĩnjĩra madam wĩna ingĩ handũ bengi rĩu tũkũhe rĩu we tondũ nĩwoneka rĩu we nĩwe rĩu mũcindi witũ wa ũmũthĩ tũkũhe mbeca. Na nĩwonire ũrĩa na 5 koguo ndĩna wasiwasi. Ndirĩ na wasiwasi tondũ mũtumia ũrĩa akeneirwo. 5 cioka ici 10. Cioka 10 ana 10 athiĩ. Na ũrĩa 150 wona matatũ. Ĩĩ. Rĩu Reke woka nĩ ngwĩre. ngoro ciothe. Rĩu haha rĩ ndanjirie kũrigwo nĩkĩ. Nĩ watonga. Ĩĩ. Ai, Rĩu twendie. ndanjirie nginya kuoya moko igũrũ hau ngĩra mwathani nĩwe mwathani ũcokagia mahoya. Rĩu mũndũ ũngĩanjia gwĩciĩkĩra mathabu rĩu ngiuga. Mahoya Ĩĩ. ndũire hoyaga rĩ. Nĩ makinyu. Nĩmakinyĩire Ngai. Rĩu ngiuga. Ndĩrona ũrania tũndi. Ĩĩ no wĩna indo rĩu. Ĩĩ. Rĩu kwa caki-inĩ ciakwa ngĩanjia gwĩka mathabu ngiuga rĩu kwa mũigai ona rĩu nĩ ndeheria matumbo rĩu. Ĩĩ, rĩu ndekĩra ngũkũ hu, na gathũkũma harĩa ka mixed. Rĩu reke ngwĩre. Wathiĩ ũguo akĩnjũria atĩrĩrĩ madam wĩna ingĩ bengi rĩu rĩu tondũ ndona we nĩwe mũcindi wa witũ wa ũmũthĩ. Tumanie rĩu na gũkũhe mbeca iria twĩ nacio. Aya. Tũhinge wĩra. Tumanie na gũkũne tũhinge. Mũcindi wa ũmũthĩ nĩonekana. Aya. Ndĩmwĩra aca. Niĩ mbere na thutha mbeca iria ndĩnacio nĩcio ndakũne. Ndirĩ na mbeca ingĩ. Reke ngwĩre kahũra. Harĩa onire nĩ ndoma biũ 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 na nĩona biũ biũ mũndũ ũyũ nda mbere na thutha ndarĩ na mbeca ingĩ. Anjũririe atĩrĩrĩ, reke theke mwĩroreri tondũ ndarĩrire magĩthira. Anjũririe atĩrĩrĩ, Nĩkĩ wagĩrĩire nĩkĩ na ngiri 20? Anjũririe atĩrĩrĩ, rĩu ndarire kũigua atĩrĩrĩ kahũra ena 150 ndarĩ ane 150 iria nĩgetha nyite 300. Nĩ ndamũne ningĩ iria nyuma nacio ndarĩ arane ona kĩ, no nĩ anja kũnjũria ka hena ingĩ. At the same time waci waci ĩgathira tondũ mũtumia ũrĩa nĩ aneirwo ithano ingĩ ithano. Rĩu rĩrĩa anjũririe ũguo abiũ biũ akĩona ndoma biũ biũ na agĩthimĩra ũguo akĩona kairĩtu gaka gatirĩ tondũ he handũ ndakinyire ngĩcoka thĩ rĩu ngĩanjia kwaga gũthathaiya. Ngĩcoka thĩ anjĩrire anjũririe ũrokire Nairobi rĩ? Wĩroreri mbia ciakwa cigĩthiĩ ũguo. Reke ngwĩre kahũra. Niĩ ndarutire nguo hau. Ngĩgũrũka ĩ. Ngĩgũrũka ĩ. Ngĩgũrũka ngĩrĩra ngĩrĩra. Ĩnjũre karĩa kũnjiguĩra tha. Anjiguĩrĩire tha. Warire bitarĩ ciathiĩ. Nginya marakere nĩ ciathiĩ. Oi mũcara. Mũcara wothe wa mbere nĩ wathiĩ. Oi tũbangĩte nginya ona ũkĩonete korwo ndĩ hau nĩ ũngĩakũrĩire gachoma. Ĩ, ĩni. Ngai. Reke ngwĩre. Ngĩrĩra mũno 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 mũno. Ngĩrĩra tondũ hatirĩ ũndũ wakwa ũrathiĩ mwega. Rĩu nĩndarigagwo nĩkĩ. Ũndageria ũũ ũkaringa ihiga, ũndageria ũũ ũkaringa ihiga. Rĩu nĩndaruta wĩra nginya mbeca nĩcio nĩndona nĩciathiĩ. Mũndũ ũcio rĩrĩa anjũririe ũguo, he mũtumia wokire hau akĩhimba nguo na akĩnjokia tondũ rĩu ndendaga ndĩtue mũgũrũki nĩgetha njokerie mbeca iria. No kumbe akũnjire makotoni na agĩthiĩ. Soko ni ya muda. Ĩĩ. Niĩ harĩa ndekĩire guo kwĩhũgũra na rũgongo rĩ ngĩona mũthigari wa turabiki. Ngĩthiĩ he mũthigari ũcio ona nĩ ũrĩa ndachanganyikĩirwo ndamwaragĩria nginya gĩkũyũ ndĩmwĩrage mũthigari nĩndaiywo. Akĩnjũria sasa wewe unasema nini? Ngĩmwĩra mimi nimerambwa pale. Akĩnjũria no ũrĩa wĩna kotori gatarĩ wanjia. Akĩnjũria atĩrĩrĩ. Wandere arora. Nĩ akũnjia makoto rĩu niĩ ndĩramorĩrĩria ĩ harĩa akĩrũgamaga. Akĩnjũria atĩrĩrĩ ũrĩ kũ ngĩmwĩra ũrĩa korwo harĩa na makotoni akĩnjĩra nĩ agũtunya gĩbeti nĩ kĩbeti akũgutha tũmũgĩre thaa ici ngĩmwĩra aca nĩ mbeca nyuma nacio ndamũne nĩ kũmũne wamũne ũguo tikĩrĩ cira madam inũka ningĩ rĩu ngiuga ũguo ngĩanjia kũrĩra reke ngwĩre mũthigari ũcio rĩrĩa ahanire tarĩ kũzumba ũguo rĩ nĩ ndataimire ngari ĩrĩa yokĩte na ngĩrũga ngari ĩrĩa ĩ nyingĩ ĩkĩrega kũninga ĩkĩhutia kũgũrũ akĩnjoya akĩnjũria madam nĩkĩ ngĩmwĩra nginya fare ndirĩ nawe ndũrandeithia njĩra Central rĩrĩ akĩnjũria madam nĩ wendete kwĩrwo ma ĩĩ andũ arĩa ona ũngĩthiĩ Central makoragwo na marũa ma ũndũ ũrĩkũ koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka tiga gũtinda ũgĩ tiga gũtinda ũgĩthiĩ niĩ reke ngwĩre nĩ ndoire aheire 100 akĩnjĩra 50 nĩ ya fare 50 thiĩ wĩringe mandondo handũ stress ciambe cigwagũe niĩ na 100 rĩakwa rĩ ngĩcoka Gĩthũrai. Ũgĩkĩĩtĩkĩra tondũ we no Ngĩĩtĩkĩra, ũkĩmanengerire. nĩ ndĩmaneire nĩma na ndiamenyaga. Ndathiĩ ndathiĩ Gĩthũrai wa Mũigai ona gakima nĩ arugĩte nĩ niĩ etereire. Ngĩthiĩ rĩu anyona areka atĩ cikũ rĩu ũka ũka ndũ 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 gũthire atĩa? Akĩona ndiraria akĩnjũria oh mũndũ arĩhwo nĩguo akoragwo ĩ nĩwanjia gwĩcenjithia haha rĩu tondũ wĩna mbeca. Ngĩmũikara thĩ ndĩrenda twarie yatheka. Rĩrĩa arĩa onire nĩ ndanjia kũrĩra akĩnjũria cikũ nĩkĩ ngĩmwĩra mbeca ciothe nĩ ciaiywo Mũigai thire niĩ ndahenio ũũ na ũũ na ũũ na ũũ na tondũ ndikũmenyaga rĩ mbia ndaneana. Na Mũigai nĩ andarĩire mũno na akĩnjĩra nĩ sawa nĩ kũhanĩkaga ũguo. No nginya rĩu tondũ nĩ ũrarũgamire na ma na ũthingu mũcukani nake no nginya ndũkae gwĩciria nĩ ekĩte atĩ rĩu no nginya nake anjie kũrũa nawe. Reke ngwĩre nĩ ndathire kwa Mũigai tũgĩikara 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 mũtumia ũrĩa nĩ akenirio ũrĩa wanjĩkĩire interview nĩ akenirio mũno nĩ wĩra wakwa na akĩhũrĩra thimũ rĩngĩ akĩnjĩta njĩke promotion ya Vasman ya maguta metagwo Vasman. Ngĩthiĩ harĩa rĩu ona mũcara ũkĩongerereka ĩrĩa ya mbere twarĩhagwo a day 802 ma fare rĩu ĩno tũrarĩhwo 2,002 ma fare. Ngĩthiĩ thikũ 10 ngĩrĩhwo ngĩrĩkia ngĩthiĩ ngĩrĩhwo mbeca ciakwa. Mũtumia ũrĩa akĩnyenda mũno na tũkĩingĩrana rĩu nake mũno atĩ kawĩra kangĩumĩririe ũguo nĩ niĩ kagĩra irabu-inĩ rĩa mbere kũnjĩta. Nĩ ndathire ngĩtongorio nĩ favor ya Ngai ngĩthiĩ ngĩrĩhwo service money na reke ngwĩre rĩu ndaneo iria service money ona ndũkende kũmenya kũrĩa ndacigire. Ona wangeithagia niĩ ngathiĩ hũtũkĩte ndakĩona marenda kũhenia rĩu ndathiĩ ngĩũka ngĩkinya mũciĩ ngĩra Mũigai mbeca nĩcio ici na nĩ tũgathiĩ rũciũ ũnjathithie kanyũmba. Mũigai no gwĩkire agĩthiĩ akĩnjathithia kanyũmba ngĩkombora rĩu ona gacigo ka mbeca nyingĩ ingĩ na nĩ haha bara-inĩ bara-inĩ ngwĩrĩ itonga. Ngwĩrĩ itonga. Ĩĩ, ngwĩrĩ itonga. Ngwĩrĩ mũno itonga. Ĩĩ. Ngĩthiĩ na ngĩanjia maica hau kahũra. Ndathiĩ maica matiakorirwo me raithi ũrĩa ndeciragia tondũ no igua wĩra ũrĩa ti permanent. No rĩu mbeca iria ndarĩ nacio nĩndambire kũrĩha nyũmba ta mĩeri kadhaa na ngĩiga stable na irio. Ngĩgũra irio rĩu ngĩiga hau. Ndathiĩ ũguo kawĩra kangĩ kangiumĩrĩte rĩrakorwo ndĩ free. Ndathiĩ ũguo ndaikarakara nĩ ndathire ngĩtĩrwo kawĩra kangĩ ga no mũtumia ũrĩa ka tũciĩtaga fresh chewing gums agĩthiĩ akĩnjĩtĩra. Ndoka mũtumia ũyũ wa gũkũ nyũmba ĩno kĩatĩka nĩ ndanjirie gũkorwo ndĩ nyihĩtie mũno nyihĩte mũno mbere ya Ngai kũrĩragĩra Ngai kwĩraga Ngai niĩ akahotanĩra nĩ ndakombora nyũmba ndakananjonorithie ningĩ hingwo ningĩ nyanjie mathĩna. Rĩu nĩ ndarĩragĩra Ngai ũtukũ mũno tondũ wa Mũigai nĩ anyonetie gũkagĩra ũtukũ kũhoera kũhoya. Mũtumia ũrĩa ndiũĩ gĩthegethanio kĩa ngoma no gĩabuatire na ngĩũka mũtumia ũrĩa akĩnjĩra niĩ ona nĩ ndĩraitanga maĩ mũno mburoti ĩyo na nĩ ũigua nditindaga. Koguo ĩkĩringa mweri 5 ngakorwo thamĩte. Na tondũ anjĩra ĩkĩringa mweri 5 twĩ mweri 3. Twĩ mweri 3. Ngĩmwĩra akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩguo ĩ nĩwamua ngĩhana ta ngũmũthaitha akĩaga kũigua. Akĩnjĩra ona woka na rĩthiti ndikenda. Nĩ indo ciaku ngagũikĩria nja. Niĩ stress nĩ cianyita tondũ kawĩra ga fresh chewing gum ndiranjĩtie. Rĩu ndathire kwaria na ngĩitũra he mũtumia ũrĩa. Ngĩmwĩra niĩ ngũhoyaga korwo no wambe ũndĩhe ĩ nĩgetha njirutagĩre wĩra. Akĩnjĩra aca gũtirĩ hĩndĩ kũhanĩkaga ũguo no we thiĩ nĩ ngwĩciria. Nĩ ndathire na mũtumia ũrĩa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra tondũ ũrarĩ na thĩna ũrĩkũ. Ngĩmwĩra niĩ gũgĩkinya rũciũ indo ciakwa cigakorwo cikĩtio nja nĩkĩ atĩka ũranjĩrire ũguo na ndirĩ na thaũ ici na mbere na thutha ndirĩ onakĩ onakĩ onakĩ. Mũtumia ũrĩa nĩ acokanĩrĩirie akĩndũmĩra 15,000. Andũmĩra 15,000 niĩ kahũra rĩrĩa ndacionire ũguo ona ndathire ngĩringaringĩra kĩatĩka. Ngĩmwĩra atĩ ũranjĩrĩte thame rĩ? Mweri 5 ngathama rũciũ mweri 4. Rĩu ĩka ũguo ĩ deposit yakwa ũkanjokeria nĩgetha nyonganĩrĩrie ngatha ngona cia gũthama. Rĩu niĩ ndacoka kwa Mũigai wakwa. Ngai nĩ okaga kũrĩ ũtukũ. Reke ngwĩre. Ndacoka kwĩ mũtumia ũrĩa nĩ ndamwĩrire mũndũ wa Ngai ndathamĩire gatũ gacigo. Akĩnjũria nĩkĩ ũranjũria ũguo nĩ tondũ ndĩretha rĩu gwetha ka bedsitter. Rĩu nĩ ndĩronire gĩkĩro harĩa rĩera rĩa mũtumia ũrĩa nĩ mwathani ũrarorete aka balance akona gĩkĩ tikĩo kĩrathi rĩu kĩrĩa abataire mũndũ wa Ngai gũkorwo agĩikara. Abataire gũkorwo agĩikara handũ mũndũ wa Ngai areteithĩria house-inĩ indoor. Rĩu tũcingo tũrĩa wambaga ũgacũthĩrĩria ũguo kahũra ũkona mwena ũyũ na mwena ũyũ kana kwĩna mũndũ nĩgetha ũkahiũka rĩngĩ okorwo nĩ ũtukũ tondũ ndũrenda gũtinda ũgĩkĩra rĩngĩ nguo. Reke ngwĩre niĩ ndathire ndathiaga ngethaga gacingo ũguo ndakora kũndũ yandĩkĩtwo ngarũgama ũrũkũ nĩ inyanya ngoria. Nĩ ndathire handũ na ngĩona na ngĩrĩha na ngĩthama. Atĩ wanjĩra ũrenda gwĩ Ĩĩ gwĩteithagĩria in house. Oh, nĩ gwĩteithĩrĩria in house. Ĩĩ, ĩni. Ona wamenya gacingo amba ũgacũthĩrĩria ũguo. Ndikũnyitĩte. Ĩĩ, na ningĩ ũgĩthiĩ na tũmaĩ na kĩrĩa na ndoo cuka no ũgwe. Nĩwona rĩu wĩ mũndũ wa Ngai he kĩrathi ũbataire gũkorwo nayo ũgĩikara. Hĩ rĩu mwathani harĩa ya mũtumia ũrĩa akĩhaimbia. Mũrĩa ndĩrenda wĩtĩkio ũyũ. Ngĩthiĩ ngĩtwara gĩthiĩ kamĩra mwathani o toguo ndĩrekirie ndĩthiaga ũguo ndoirwo kĩrĩa wĩra na ndithomete ngĩtuĩka the best wa kwendia. Mũtumia ũrĩa anyita ningĩ akĩhe wĩra ũngĩ rĩu ngũthiĩ Sedista na ndĩkahingwo. Rĩu wĩ Bedista rĩu. Ĩĩ. Hĩ hĩ. Ngĩthiĩ reke ngwĩre kahũra ĩtĩkie ma thĩna nĩ mũru. Ndambire gũceranga kanyũmba kau ũguo ngathiĩ ngaikara thĩ kĩoro ngathiĩ ũguo ngahana tarĩ thimũ ndĩraria nao na gũtirĩ thimũ Tondũ ndĩraria. kĩene gĩa gũikara Ĩĩ, kĩoro. Ĩĩ, ĩĩ. nĩ ma. Gũtirĩ thimũ ndĩraria nao ngĩraga mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩwona ngaikara thĩ ũguo ngĩta sister yakwa ngĩta andũ moke mone kanyũmba karĩa ndĩrathamĩire. Nĩ ndathire ũguo kahũra ngaikara harĩa ngĩikara harĩa mũtumia ũrĩa tondũ nĩoĩkaine na makambuni mangĩ rĩrĩa onire wĩra kwao nĩ wa take time ũtokĩte akĩnjethera wĩra kambuni-inĩ ĩngĩ tondũ nĩndamwandĩkĩra tũ message ngamwĩra I'm free rĩu njethera kawĩra rĩu akĩnjethera wĩra kambuni ĩngĩ ĩtagwo ya Pasilo. Anjethera kambuni ya Pasilo nĩ ndathire na ngĩoywo tondũ nĩ moĩ mũndũ ũrarehwo nĩ mũtumia ũyũ she is the best kwa kwendia. Nĩ ndathire na ngĩoywo kambuni-inĩ ĩrĩa ya Passil na ndoywo ta promoter rĩ ndathire ũguo ngĩkinya rĩu nginya ngĩoywo permanent wĩra-inĩ ũrĩa wa Passil. Nĩ ndokire ngĩikarakara ngĩona Ngai rĩu tondũ nĩ tũkinyũkithanĩtie wega ngĩrikĩra mũno wega-inĩ ngĩrũgama mũno wega wega-inĩ wa Ngai. Nĩ nderire mwathani no nyende gũcoka thukuru thiage wĩra kĩrathi ngathiĩ part time na reke ngwĩre kahũra mandĩko maigaga Ngai akinyanagĩria merirĩria ma mũndũ na meciria maku the wider is your mind nĩguo Ngai meciria maku guo makuonaga nĩguo Ngai onaga. Nĩ njĩraga mami ngamwĩra mũno ũrĩa ũkoragwo woete Ngai waku nĩguo akoragwo hana. Ũngĩkamũoya nĩ wa irio cia nda tu ndũkaga irio cia nda icio nĩ kĩrathi kĩu kĩa irio cia nda nĩho ũgũtũra no ũngĩkamũoya nĩ irio cia nda nĩ ũrenda kĩ nĩ ũrenda kĩ maũndũ macio nĩguo mathiaga mapanukĩte. Reke ngwĩre kahũra ngoragwo thukuru na ngoragwo wĩra. Hey. Nĩ ndacokire thukuru na I'm doing very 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 good, na rĩu ngoragwo wĩra, ĩĩ, na ngĩona nĩ nyihĩte mũno mũno mbere-inĩ ya Ngai. At the same time nĩ thiaga mathukuru-inĩ, nĩ thiaga, nĩ njĩtangagwo mathukuru-inĩ, tondũ niĩ ũhoro wakwa no korwo maũndũ marĩa ndekaga kahũra-rĩ, nĩ maũndũ marekwo nginya thaa ici. Ndĩna tũirĩtu tũingĩ mũno tũrata wakwa twĩ university, no tumaga wĩra tũgathiĩ gũ strip nĩ ũndũ wa mbeca cia naihenya. Tũingĩ tumaga wĩra tũgathiĩ kwĩyendia taũni. Ũngĩthiĩ ma street-inĩ ma taũni, makoragwo maiyũrĩte kũu airĩtu acio mũno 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 mũno. Na nĩ thiaga ngĩgeragia ngĩmaragĩria mũno, na tondũ niĩ nĩ ũndũ ndarĩ ho, nĩ mathiaga macenjetie mũno. Koguo nĩ njĩtagwo mathukuru-inĩ, na nĩ thiaga he thukuru ndĩrarĩhwo last week, but one yarĩ yakire wega mũno, yetagwo, ĩkoragwo Thika, na makenire mũno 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 mũno, ĩĩ. Na ngakenera mũno mũndũ ũgwĩtwo Shiko, na ngora mũndũ ũgwĩtwo Eric atwĩra atĩ ndagĩka citũ cihote kũinĩkĩrĩra, na ndũngĩaga ciugo igĩrĩ kana ciugo ithatũ ũngĩomerera cio mwĩroreri tũkĩinĩkĩrĩria, ũkorwo ũkĩmwĩra hihi kũrĩ mũndũ tabarĩra ũkaga, tondũ kwĩ mũndũ nake ũragerera mathĩna na ararigwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akanyamarũra kũiga mathĩna marĩa maragerera. Ndũngĩaga ciugo igĩrĩ kana ciugo ithatũ ũngĩra mwĩroreri? Kahũra, nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa thiĩte ngĩarangagia na airĩtu a rika rĩakwa rĩ, amwe nĩ mekoraga nĩ ĩyo, na ti angĩ ti atĩ ona nĩ mbeca kwao matakoragwo, tondũ niĩ gwitũ ingiuga nĩ thĩna ndarĩ naguo. No angĩ nĩ ũkoraga me stable, no mũirĩtu ũrĩa rĩ, agakora agekora maũndũ-inĩ macio. Angĩ nĩ kũrĩ kahũra, reke njuge nĩ kwĩna arogi na nĩ kũrĩ o meho. Kwĩ mũndũ warũgamire akĩhĩtĩra ciana ciaku, akiuga nĩ mũgũthoma no gũtirĩ handũ mũgathiĩ. Koguo ũrakora mwana ũyũ nĩ areka wega mũno kĩrathi, no ndarona gĩthomo kĩrĩa no kĩmũtware handũ. Arona handũ angĩ mbeca iria ingĩona na ihenya mũno rĩ, nĩ iria cia gũthiĩ gũ kana kwĩyendia. Mwĩroreri, gũtiramakania mũndũ ngwĩtwo ihinda rĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo, egwĩtwo atĩa, Huria. Ihinda rĩa Huria nĩ rĩkinyu. Huria kweherio nĩgetha we ũrũgame, Anania nĩgetha arũgame. Danieli ethirwo agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ithe witũ ahehenjire mĩrũthi akĩmĩhinga kanua, Danieli akiumĩra e mũgima. Mũthamaki akiuga nĩ ekwenda kũmenya Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ Danieli. Nĩ wanyita? Tondũ akiuga kuma rĩu tũgwĩtĩkia Ngai ũcio wa Danieli, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Mũndũ ũgwĩtwo mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, kĩrĩa ũgwĩka gũtiramakania nĩ ũrĩa gũtiramakania nĩ njũĩ situation nĩ nyingĩ mũno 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 ũragerera, no ririkana ti ihinda rĩothe kahũra rĩkoragwo rĩrĩa mũcukani. Ngai nĩ akũgaragaria maũndũ mangĩ nĩgetha ũngĩkarũgama haha kana ũikare handũ wanĩrĩre, he mũndũ ũgacenjia through we. Nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ I'm doing very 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 good, na in fact niĩ ndiĩriraga na gũtirĩ kũndũ. Arabu ndacoka ndarũgama kĩng'ang'a-inĩ, ndaiga kĩndũ kĩrĩa ona kĩngenagia mũno, mami niĩ ndahũrire atĩ akĩnjĩra, "Rĩu we nĩ maũndũ marĩkũ ũgũthiaga gwĩka?" Atĩ kuga aca, aigire nĩ ũndũ ũrĩa wangenia nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra kuga, tondũ mũcukani once wamwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ, mahinya make nĩ amenya. Rĩu niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ mwĩroreri, gũtirĩ ũrogi ndũrutaga wĩra, tondũ nĩ ndanathiĩ. Faith yaku nĩyo ĩrutaga wĩra he mũganga, no ti mũganga. Mũganga ndarĩ na ũhoti ona ũthĩ wa gũkũroga atĩ ũgũrũke mũndũ ũgwĩtwo kahũra, no faith yaku ĩrĩa wĩnayo na mũganga ũcio rĩ, nĩyo ĩrutaga wĩra. Koguo faith yaku mwĩroreri ĩrĩa wĩnayo na he Ngai na gũturia maru na ũkera Mwathani, "Ndĩrenda tũkinyũkithanie nawe ũũ," arĩkũhotanagĩra na ndarĩ hĩndĩ agagũconorithia. Ĩĩ, tondũ rĩu ũrũgama ũkamwĩra, "Rĩu Ngai, niĩ na nĩ nĩae haha one kana ndigaconorithio," tondũ we ndwaconorithirio mũtharaba-inĩ, ndahotirwo nĩ mũcukani. Ona ciathira thikũ bote ngoma mwĩra agarũre ihiga, ndagarũrire. Ĩno no tũtinde haha tũkĩaria kahũra, tondũ rĩu nĩ njiguaga njiyũrĩtwo mũno nĩ wega wa Ngai. Ngakenera mũno mũndũ ũgwĩtwo Shiko, na ngacokeria Ngai ngatho mũno kwa ihinda rĩu twakorwo twĩ nawe. Andũ aingĩ ndĩramenya aingĩ magarũrũka, nĩ makorwo makĩmenya mathĩna marĩa ciana ciao ciakorwo cikĩgerera. Kũrĩ mũtumia mwana wake nĩ mũici, ararigwo no akagarũrũka. Kũrĩ mũtumia mwana wake nĩ kwĩyendia endagia, eyũragia no akagarũrũka. Mwĩrĩ wakwa mwende, ngakenera mũno nĩ ũndũ wa mũgeni tũ, na ngehoka kahinda kau twakorwo twĩ nake nĩ akorwo akĩrathima ngoro yaku. Na ngakwĩra mũthenya wa kiumia tũtigakorwo nake, nĩ ho twakinyia rũgano rwake. No ũngĩenda kuona rũgano rwake, tokorwo ndũrakorwo wanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ng'ano ici ingĩ cia mbere, no ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube thĩinĩ wa channel ya Kĩmera kĩa Mũhoko, na no ũkorwo ũkĩ-download rũgano rũrũ, na ũkorwo ũkĩrũra thĩinĩ wa YouTube, nĩ ũkorwo ngĩrwĩkĩra hau ciku. Nĩndĩramenya ti thabarĩ ya wĩini, no ndĩronire wĩna album wĩinĩte. Kahũra ndingĩenda kũhutia hanini, no gũtuĩka mathaa nĩ mathiu mũno mũno mũno. Ndĩ harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ndarĩragĩra Ngai mũno mũno, na rĩrĩa ndetũkire ngĩrwo ningĩ gacingũ nĩ ngũwaingatwo, nĩ ndarĩrire mũno mbere ya Ngai na ngĩanjia kũigua nyĩmbo. Nĩ ndandĩkire na ngĩrekonda na nĩ nyinaga. Ndĩna album ya mbere, ĩĩ, nĩ nyinaga. Ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ wĩini no kũhunjia Ngai. Na ndũkariganĩrwo mũcukani arũaga na njata aramenya nĩ gũcaina. Amen. Koguo nawe ũngĩkorwo wĩ ihinda-inĩ iritũ, menya mũthenya ũmwe nĩ ũrĩrũgama handũ. No caine. Ngakenera mũno mũndũ ũgwĩtwo, ngona mũndũ ũgwĩtwo Eric, producer wa tabarĩra ĩno ya Kĩmera kĩa Mũhoko. Akĩnjĩra ndagĩka citũ ciinĩkĩrĩra na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere nĩ atĩ tũkĩinĩkĩrĩria kana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ, mũndũ ena maũndũ maingĩ, no tũkorwo twĩna ũmwe witũ ũgwĩtwo Papasi Mũbenje ũrĩa tũrutaga nake wĩra gũkũ Waikũ TV, ena igongona kũrĩa kwa Bishop JJ kũrĩa Priesthood mwena Kahawa, na nĩ ekũnjĩrĩte atĩ tũgũkorwo tũgĩnyitanĩra nake ithaa rĩu rĩngĩ, no ndaima hau ririkana mũthenya ũmũthĩ twĩna igongona rĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Scora. Ĩĩ, Scora. Nĩ ngoretwo nĩ chairman Peter Njiri, ngorwo ngĩririkania andũ a mwena wa Kiambaa, andũ a mwena wa kawaida ũguo, andũ acio othe, andũ othe a constituency ya Kiambaa, tũkorwo tũkĩgomana kũrĩa kwa Gĩkonyo, nĩ harĩa for ministry harĩa ũguo, na wakinya harĩa wĩ harĩa senior chief nĩ mita 100 ũgĩcoka na mwena wa Kiambu. Wona wakinya hau nĩ ũkuona kũu nĩkuo mũciĩ wa Gĩkonyo rĩ, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mathaa macio mangĩ nĩ tũkorwo tũkĩcaria mbeca cia mũirĩtu ũgwĩtwo Gĩkonyo cia kũrĩha mbiri. Cia kũrĩha mbiru ĩrĩa ĩkinyĩte makĩria ma 3 mirioni rĩu thaa ici nĩ kĩndũ 3.5 mirioni, nĩ tũkorwo tũkĩmũtangĩkĩra. Ririkana ũrĩa ũteithagia mũthĩni akorwo akĩnyitĩra Nĩ Ngai Ngai. Agwatagia ngwatio. Ningĩ mũndũ gwĩtwo Kahũra, 3 mirioni harĩ Ngai nĩ mbeca nini mũno, no ageragĩra kũrĩ andũ. Nĩma. Koguo ũngĩhutio na gũtiramakania kana ũgũruta 500 kana 1,000, kĩu kĩnini wĩnakĩo kĩonganĩrĩrio na kĩrĩa kĩũngĩ, nĩ tũgũtuĩka a gũteithia mũirĩtu ũcio. Nĩma mũndũ ũgwĩtwo Cikũ, koguo nĩ gũkorwo ngĩteng'era kũu na tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, na ndakena mũno na ngagũcokeria ngatho onawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩka. Ngai mwaro akorwo agĩgũtongoria, akorwo agĩkũhotanĩra na akorwo agĩtwarana nawe mahinda-inĩ marĩ mothe. Andũ George wa Mpesa, ngagũcokeria ngatho mũno mũno, no nĩ brother yakwa ĩkoragwo harĩa mwena wa igegania na nĩ anjĩraga hĩndĩ ciothe ndikanariganĩrwo nĩ gũkorwo ngĩmũgweta gũkũ Waikũ TV nĩgetha makorwo Thakame no nditũ. Make thakame no nditũ. Thakame no nditũ. Rĩu ndarika brother yakwa ĩgwĩtwo Ngabu. Nani nĩgetha ngĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Kahũra, nĩ ngĩenda kũheana namba yakwa ya thimũ. Aye, nĩ ngũriganĩirwo. Ona nĩ ngũriganĩirwo. Mũrori Ndeto ũngĩenda nĩ kwaranĩria na imakire. Shiko Kanjeri no ũkorwo ũkĩaranĩria nake kũgerera Nĩ thiaga mathukuru-inĩ, nĩ thiaga makanitha-inĩ, no ũnjĩte nginya mũciĩ, nĩ njaragia nginya ciana na mũciĩ-inĩ. Na namba yakwa nĩ 0716 342 062, 0716 342 062, na nĩ ingĩenda kũgeithia andũ erĩ ona wenda wenda nyinũke ku. Ndĩna sister yakwa wĩ harĩa Gĩthũrai etagwo Elizabeth Gathiru na twana twake Kariũki, Njeri nĩwe twĩtwo mami, na Cikũ na mũthuri wake. Akenera mũno nao nĩ ihinda rĩrĩa marũgamire na niĩ, na Ngai amarathime na atũrie kĩhiko gĩake na mami witũ, Ngai amũrathime na bamĩrĩ itũ na arata akwa othe a Gĩthũrai, na nĩ ndĩ WhatsApp group, nĩ njũĩ manjetere irio kuo. Hau he namba ĩyo 0716 0716 342 062, na andũ akwa ngurubu-inĩ nĩ ndamageithia, nĩ mwendete othe na wendo wa Mwathani. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Shiko. Ngai akorwo agĩkũrathima, atwarane nawe na akũhotanĩre. Na nĩ mũrori wakwa mwende wa Iko TV, ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga twinamie maitho maitũ tũcokerie Ngai ngatho. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndamba gũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya na ndagĩka ĩno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩa wambanĩirie na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona kĩrĩo kĩega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakũgatha na ngagũtĩa igũrũ rĩgiĩ nginya mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthiĩ ũkĩmũngagĩra maguta wa theru baba, ta ũrĩa waitĩrĩirie ndungata ciaku cia tene kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũtũũre ũmũrĩithĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa guothe arĩthiĩ kũhunjia ndũmĩrĩri kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũũre ũtwaranĩte nake wa theru baba. Ndamũhoera ũteithio kumanĩra matu-inĩ wa theru baba, ndamũhoera roho waku mũtheru ũtũũre ũtwaranĩte nake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoera nginya mũrĩ wa Ĩkũyũ TV kĩgongona kĩa matu-inĩ, o harĩa arĩ, harĩa akorwo agĩtwĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, onake ũmũiguĩre tha na ũmũrathime wa theru baba Jesu. Arĩa mena mathĩna ngũrani ngũrani kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmaririkane kiumia gĩkĩ, ũmonekanĩre. Arĩa maracaria mawĩra, ũmonekanĩre. Arĩa matuĩrĩirwo arĩa mohetwo magatuĩrĩrwo macira na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũndũ ũkĩmaiguĩre tha wa theru baba. Arĩa menjera kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ ao mohirwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, Mũrungu wa theru baba, igũrũ rĩgiĩ maũndũ matarĩ kĩhoto ĩ, ona ũndũ ũkĩmaririkana wa theru baba, tondũ tũraga muoyo Jesu. Arĩa maroreire mĩciĩ-inĩ ũmaririkane, arĩa mena mabiru mathibitarĩ ndũkĩmaririkane, ona mũciĩ ũcio wa Gĩkonyo kĩgongona kĩa matu-inĩ thenya nya ũmũthĩ ndũkĩonani wa theru baba, tondũ tũraga muoyo. Arĩa baba Jesu ĩ, marigwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, matirĩ na gĩa kũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaho maiguĩre tha, ũkĩmaiguĩre tha. Iguĩra bũrũri witũ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ũrigitana thakame yaku ĩgatũrĩma kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ũrigicana tha ciaku wa theru baba, ũiguĩre bũrũri witũ tha. Arĩa mahũra ũteti kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmaiguĩre tha wa theru baba, nĩgetha moko gũtiga gũtuthũka ngũĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩaria baba Jesu, ũkamba gũcunga rũĩmĩ rwa wa theru baba, nĩgetha makaragia mĩario kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩrĩa ũmarĩte na kũrĩ we, no ti matuokorwo nĩ mĩario. Twatiganĩire wega nĩ baba Jesu, no tuge nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo wa Nazarethi, tondũ twacokia ngatho. Amina. Naguo wega wa Mwathani tũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya mũrugĩra ithuothe na hingo ciothe. Amen, amen. Amen. Mũroe nginya kiumia gĩũkĩte, Ngai wa akorwo agĩkũrathima, akorwo agĩkũiguĩra tha, akorwo agĩkuonekana kũu guothe kũringaringa mũrango. Ngai wa muoyo akorwo agĩkũhotanĩra. Inyuĩ mũranyitanĩire na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ baby Brian, Ngai wa muoyo akorwo akĩmũrathima. Ndingĩhota kũmũcokeria ngatho, no harĩa mũndũ arĩ o rĩnyite mĩrĩ akorwo ũkĩnyita, Ngai wa muoyo akorwo agĩkũrathima na akorwo agĩkũiguĩra tha. Nginya kiumia gĩũkĩte, riri wa Ngai ũrokorwo wĩ hamwe nawe tene na tene. Amen, amen. Amen.